Romance yũkaga atĩrĩrĩ, mũthuri, na haha thomithie arĩa maratũthikĩrĩria. No no nĩ arĩa matahikanĩtie hihi. Nĩ ũgokĩra. Ona acio mahikanĩtie matekaga ũũ. Nĩ ũgokĩra, tigũtinda ũkĩmũria kana nĩ ekũrĩa. Ũgathiĩ riko. Ĩĩ, we ti mũirĩtu. Ũgathiĩ riko. Wanyita? Yes. Nake mũthuri ũyũ, okorwo nĩ mũthuri mwega na nĩ aramenya ndekũrĩa rĩ, anajua hatakula. Agakuma thutha. Wanyita? Agoka riko, agakũhĩmbĩria gũkuma na thutha. Nanyita? Agakwĩra atĩrĩrĩ, "Darling, usijisumbue sana." Nwanyita? Akũhĩmbĩirie kuma na kĩ? Na thutha. Na thutha. Rĩu ararĩria gũtũ-inĩ haha. Akĩrĩ hau, ti wararĩria rĩu hau gũtũ-inĩ, ti warakwĩra, "Darling, I'm feeling like I'm okay, but maybe probably some tea." Maybe. Rĩu mũthuri nake, tondũ rĩu nĩ ona ũrĩa weka rĩ, agakũria, tondũ mũrĩ o erĩ rĩ, agakũria atĩrĩrĩ, "Oh, can we do chocolate?" Wanyita? Nake mũtumia agakiuga atĩrĩrĩ, "Oh yes, we can do chocolate." Ũkamwĩra, ũkamweheria rĩu, ũkamũhũgũra, wanyita? Nĩ ũrerorera soaps, mũthuri. Ngwĩra soap nĩ gũkwenja kwĩra gĩtihiko tũrageria gũcigĩkuire ciothe, rĩu gĩtigũthira, irathira. Safi safi, nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ, nĩngetwo Man Simon. Nina ningetwo katatũ kĩhomoka. Pale rwĩmbo rwĩtagwo Rakeri. Oh yes, na he kĩbungo aigaga hau, mũtumia mwega nĩ ũrĩa wacĩkagĩra mũrũme mĩario mĩhoreru mbere ya ciana, mũthuri agakena angĩinũke e mũnogu. Yes, waũroko waũrũ. O rĩu arĩa tũkinyanĩtie na mũtũrĩre rĩ, that is just wishful thinking, wishful thinking. Matitigarĩte. Ai, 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 mũthuri. Atĩrĩrĩ. Ũkainũka wĩ mũnogu, ũgakinya, Atĩrĩrĩ. Ũgacemania na mũtumia mũrango-inĩ. Atĩrĩrĩ. Atĩrĩrĩ, ndũ ona tũgĩkũra tũtimonete mũno. Ona tũgĩkũra. Ĩĩ, ona aciari acio arĩa tugaga atĩ acio aciari aitũ rĩ, maũndũ macio matiekaga. Nĩ kĩ gĩgĩtũma wĩcirie atĩ makĩrĩ kuo makiumĩte kũ? Atĩ mũthuri agoka karũga mũgũ ũrĩa nyonaga mbica, nyamũ ici ciĩtagwo thinema. Thinema. Akarutwo igoti. Arutwo igoti nũ wĩkĩte atĩa? Ona tokorwo mũtongoria wa bũrũri ũyũ ndarutagwo, we ũrarutwo wĩtaũ? Wĩna Ona kĩ? Rigini ona no ũkorwo nake nderĩgĩte kuona ũndũ ta ũcio. Ũkũrutwo thaa cigana? No andĩkire mũndũ wa ũkũrutaga. Ĩĩ, ũkamwĩra wĩra ũcio nĩguo wamũhe. Ĩĩ, wakinya mũciĩ rĩ, Ĩĩ, agakoragwo ũkĩringaringa mũrango. Ĩĩ, tondũ rĩu onake ũrĩa ũrakũruta onake anogete tawe. Ĩĩ, Ĩĩ, tondũ nake uma o wĩra. Ona rĩngĩ makĩria. Kaingĩ na kaingĩ, by the way, let me tell you, ask men, they will tell you. Yes, makĩingĩra makoraga atumia acio metoro. No ũkorirwo hihi we nĩ ũgĩkinyaga tene. Ĩĩ, agĩkorwo hihi mũkiumagĩra mũrĩ andũ a 8 to 5. Inyuĩ rĩ. Na 8 to 5 nĩ ũrakora still nĩ arakoma mbere yaku. Arakoma mbere yaku nĩ ũrĩa mũnogu. Nĩ mawĩra marĩa rĩngĩ agĩtinda. Ena ciana hau arĩkithia homework. Acoke rĩu ningĩ no arĩtiga abangania maũndũ here and there. Acoke from there, by the way, kwĩ nguo cikũhũrĩtwo rĩu nĩwe ũgũkũnja. Rĩu ũkuona maũndũ macio. Na wĩte ũcoke mweterere wĩke atĩ. Atĩ ningĩ we nawe tondũ wakiumĩra 5 nĩ ũcerangĩirwo wakinya 8. Atĩ akwaũre. Agwete mũkore mũrango-inĩ, ũkĩringaringa mũrango ona nĩwe ũrakũhingũrĩra. Ũkĩmwona mĩciĩ mĩingĩ nduonaga ko tarĩ wona ngari cia thuri, wone mũndũ aigĩrĩra macabi metha igũrũ na ũkĩmakaga. Ũkarigwo ici ciothe na bataire kuona cabi ĩmwe tu ya ngari na hihi ya ngĩti. Ena nginya cabi ya birinji. Na ya bedroom, na ya bedroom. Ena cabi ciothe hau. Ũcio nĩ mũndũ ũra expect atĩ nĩ egũkora mũndũ amwetereire mũrango-inĩ? Aca. Mũndũ wĩna macabi macio mothe? Ah, it does not happen and it's not happening No. very soon. Yeah, atĩ ũtuĩke atĩ hau atĩ nĩ wetereirwo mũkaraga o hau. By the way, no twĩ kwĩna thamburi oho yũkĩte cora wĩho wa mũmia mũtwe takĩ. Cora wĩho mũmia mũtwe biũ biũ. By the way, kũrĩa gwĩtagwo kũmia mũtwe, ĩĩ, aikarĩte harĩa rĩ, either akĩrorera TV rĩ, kana e thimũ-inĩ rĩ, ona igua mũrango nĩ wahingũrwo. Ndangĩhũgũra kũrora nĩ waingĩra. Ti kwĩhũgũra. Ndainamũraga mũtwe. Kamũkwarĩtie atĩa mũthenya? Ndainamũraga mũtwe. Ndanamenya no waingĩra. Ah, ndarĩ na thogora ũcio. No nĩ nowe ũngĩkorwo ũkĩingĩra ithaa rĩu. Ah, she knows. Yes. She knows that it is you. Yes. Yes. Na tondũ nĩ ũrĩ cabi yaku roko nĩ ĩrĩa ya kũhingũrĩra mĩena yerĩ. Nĩ wahingũra. Ĩ wahingũra waingĩra. Nĩ waingĩra. Na magoti maku Ah. na laptop ciaku. Na ngathĩti. Ĩĩ. Angĩhingũra mũtwe. Yes. O mũtwe gwĩinamũra mũtwe guo. Ĩĩ. Angĩinamũra mũtwe. Ehe. Ĩ we rĩu nĩ ũragĩũka kũmũria sasa. Agakwĩra poa sana. Ainamĩtie mũtwe. Ĩĩ. Poa sana. Ũkamũria hali. Ĩĩ. Rĩu akainamũra mũtwe. Ĩĩ. Agakwĩra ah, si tuko poa sisi. Ĩĩ. Ehe. Ati ukamwĩra eh, na naona uko busy kwa simu. Aha. Akwa ah, something else that I was checking. Ĩĩ. Yeah. Yes. Ĩĩ rĩu kuma hau eh, ũikarĩte ũguo ũnyitĩte kĩrĩa maindo macio maku. Ĩĩ rĩu rĩu wĩna laptop na ngathĩti. Ĩĩ. Ĩĩ na macicio. Ĩĩ ũrenda kũrora kana nĩ ũkwaũrwo. Ĩĩ. Nĩkĩ kĩu arakwaũra rĩu? Ũkaingĩra na kũu thĩinĩ. Nĩ indo irĩkũ rĩu icio ũragũrwo rĩu? Agĩrĩire kwaũra. Ũgathiĩ gwĩthamba na ũthiĩ wĩthambe nĩgetha ũke ũnyue cai. Ũgoka woka ũgaikara thĩ. Ĩĩ. Kĩũria kĩa mbere ndakwĩra hena cora mũru mũno Ehe. ũcio ũratarwo haha nĩ Aunty Jemima. Ĩĩ. Etagwo mũtumia ũcio Ũrĩkũ? ũma gũkũ. Ĩĩ ũyũ ũyũ wa Etagwo kĩrĩa. atĩa mũthoni? Oya rĩtwa rĩu rĩrora. Aunty Truvena. Ndĩrageria gwetha nĩ ũrĩkũ. Ũcio Kũrigitwo nĩ Aunty Jemima ũrĩkũ? rĩu tathikĩrĩria. Yes. Waikara thĩ rĩ. Ehe. Nĩ waikara thĩ. Niĩ Ĩĩ. rangĩria gwa andũ aya. Ndũĩ nĩ njarangagia na andũ aya. Ĩĩ. Waikara thĩ rĩ. Ehe. Serious rĩ piũ rĩ. Ĩĩ. Na wamũkora okorwo nĩ mũrĩ mwana rĩngĩ ona mwana nĩ akomire. Ĩĩ. Fine e hau. Ĩĩ. Ũgaikara thĩ. Ta imagine mũndũ agĩkũria atĩrĩrĩ Ehe. kana nĩ ũkũrĩa. Ĩĩ. Ati utakula. Ĩĩ. Kamũkorwo mũkinyanĩtie kũ. Yes. Ĩĩ. Na harĩ ũndũ ũrĩa ũrĩ ho wa mũciĩ nĩ atĩ we mũthuri wakinya rĩ. Atĩrĩrĩ. Ĩ? Na ithe ndwagĩthiĩ nĩgetha wambe ũheo gacai. Atĩ you see. Ĩ? Ona nĩkĩo wonaga rĩngĩ ona romance ya Gĩkũyũ ĩkĩaga. Ĩĩ. Wanyita? Yes. Tondũ rĩu wakora mũndũ hau Ehe. e mũndireci Ĩĩ. we nawe nĩwaingĩra na mĩnoga yaku Ĩĩ. nĩwethamba Ehe. nĩwoka waikara thĩ hau Ĩĩ. Eh, ndũĩ ona mũndũ nĩakĩũragio atĩrĩrĩ how was your day? Ĩĩ. Gũtirĩ kĩũria ta kĩu. Aca. Kĩũria kĩrĩa kĩngĩ ũragũthwo nakĩo rĩ Ehe. nĩ kĩu Ĩĩ. Nĩ ũkũrĩa. utakula. Ĩĩ. Wanyita? Ehe. Ũkũmũcokeria atĩa? Ndũĩ romance yũkaga atĩrĩrĩ mũthuri Ehe. na haha thomithie arĩa maratũthikĩrĩria. Ĩĩ. Nĩ No nĩ arĩa matahikanĩtie hihi. Nĩ ũgokĩra Ĩĩ. ona acio mahikanĩtie matekaga ũũ, nĩ ũgokĩra Ĩĩ. tigũtinda ũkĩmũria kana nĩ ekũrĩa Ehe. ũgathiĩ riko. Ĩĩ. We ti mũirĩtu. Ĩĩ, ũgathiĩ riko. Ĩĩ. Wanyita? Yes. Nake mũthuri ũyũ okorwo nĩ mũthuri mwega na nĩ aramenya ndekũrĩa rĩ Ĩĩ. anajua hatakula Yes. agakuma thutha. Ehe. Wanyita? Ĩĩ. Agoka riko Ehe. agakũhĩmbĩria gũkuma na thutha. Ĩĩ. Wanyita? Ehe. Agakwĩra atĩrĩrĩ darling usijisumbue sana. Ehe. Nwanyita? Akũhĩmbĩirie kuma na kĩ? Na thutha. Na thutha. Rĩu ararĩria gũtũ-inĩ haha. Akĩrĩ hau ti wararĩria rĩu hau gũtũ-inĩ ti warakwĩra darling Ĩĩ. I'm feeling like I'm okay. Ehe. But maybe probably Some tea. Maybe. Ĩĩ. Rĩu mũthuri nake tondũ rĩu nĩ ona ũrĩa weka rĩ Ĩĩ. agakũria tondũ mũrĩ o erĩ rĩ Ehe. agakũria atĩrĩrĩ oh can we do chocolate? Ĩĩ. Wanyita? Ehe. Nake mũtumia agakiuga atĩrĩrĩ oh yes we can do chocolate. Ehe. Ũkamwĩra ũkamweheria rĩu ũkamũhũgũra. Wanyita? Nĩ ũrerorera soaps mũthuri. Ngwĩra soap nĩ gũkwenda kwĩra gĩtihiko tũrageria gũcigĩkuire ciothe rĩu nĩtigũthira irathira. Aya. Ehe. Ũkamũhũgũra. Ĩĩ rĩu rĩu mwarorana. Rĩu mũkarorana. Ĩĩ this is your wife. Yes. Ĩĩ. Rĩu ũkamũhagi wega. Ĩĩ. Ĩ wega. Yes. Ũkamũhagi wega. Ĩĩ. Ithuĩ agĩkũyũ tũtirĩ ũhoro ũcio wa kũmumunyana. Ĩĩ. Nĩ kũmũhagi wega rĩu. Ĩĩ. Ĩĩ, Kũmũhũhũma. Tarĩ kũmũhũhũma. Gĩiko nĩ gĩacoka biũ. Ũkamwĩra atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Ĩ? Ehe. Ti athiĩ. Ĩĩ. Ũkamwĩra aikare hau. Ĩĩ. Ũthondeke rĩu we. Ĩĩ. Coka rĩthiĩ rĩkũ? Ĩyo. Coka rĩ- We wĩ mũthuri? Yes. Ehe. Ũthondeke rĩu. Ĩĩ. Yes. Yes. Rĩu nĩ thaa 3 ĩrathiĩ. Ah, ona kĩrĩ 3:30 kamũ. Ciana nĩ mwana kana nĩ akomire na mũirĩtu wa wĩra nĩ akomire. Ndũĩ wakĩmũhũma ndagĩka 5 ndũĩ. Wona 3:30. Ũgĩka atĩa? Atĩrĩrĩ, rĩu ithatũ na nuthu igũgĩcokera mĩhĩtwa. Ndagĩka 5. Ndagĩka 5 nĩ gũcokera nginya mĩhĩtwa, mũthuri. Ndagĩka 5. Yes. Kũhagi mũtumia ndagĩka 5. Mwĩ hakiri kũnyitana. Mũnyitĩte ũguo wĩ gũtũ-inĩ gwake. Kĩmwĩraga, "Ah, I'm still in love with you." Nĩwanyita? Yes. Na ndũkarie Gĩkũyũ. Ĩĩ, ciugo ithu cia Gĩkũyũ he kaũndũ ciumaga ta ciĩ na ũbuthi. Ta itarĩ serious. Ta itarĩ serious. Mwĩre na Gĩthũngũ, "I'm still in love with you." Mama. Ah, kwanja. Mama. Wamwĩta mama. Mama, yes. Yes. Kũmwĩta hau atĩ nyambura. My dear. Atĩ my dear. My dear, my dear, no ngwendete. My dear, no nĩwonaga ta ngwendete ona rĩu. Ndũingĩkũra nĩ ngwendete, wahota kwambĩrĩria kuona ta ngũrũkire. Rĩu ũguona rĩu ĩ. Ũkamwĩta mama. Rĩu ĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, mũndũ angire akwĩra atĩ ka akũria kana nĩ ũkũrĩa. Ũngĩruta romance kũ? Gũtirĩ. Macokaga ũka gũtũcambia Facebook. Ĩĩ, atĩ Kikuyu men are never romantic. Ah, Kikuyu men are never romantic. We are, na inyuĩ nĩ thĩna mũkoragwo naguo. Mwĩ problem ya kũ initiate romance. Yeah. Tondũ it has to be initiated. Ah, Kikuyu man, a Kikuyu man is so has a lot of pride to initiate anything. Tondũ ndingĩũka ngũkore wĩ thimũ-inĩ. Ndathiĩ ndethamba. Ndacoka ndagũkora ũrĩ o thimũ-inĩ ĩyo. Na ũrĩ o thimũ-inĩ ĩyo ũnjũria ka nĩho ũranjũria kana nĩ ũkũrĩa ũrĩ o thimũ-inĩ. Kĩndũ kĩa mbere ona ndũnamenya kũrĩa ndatinda. Ndũrĩ ũndũ ũĩ. Ũrĩa ndatinda. Mĩbango yakwa ũngĩ ya mũthenya ũcio no ũrĩa ĩthire na ya rũciũ ĩgakorwo ĩhana atĩa. Wanjũria kana nĩ ngũrĩa. Nĩwona tarĩu ona Mũgĩkũyũ angĩhikia mũthweri. Mũthweri ũcio aigaga Agĩkũyũ me romance. Marigagwo Agĩkũyũ maigaga Agĩkũyũ matirĩ romance nĩa. Tondũ it has to be initiated. No rĩu mũndũ wĩ thimũ-inĩ. Wakinya. Kana arĩ cũpu-inĩ. Nĩkuo arĩ. Mũgũthiĩ nake riko atĩa? Gũtirĩ. No nĩho ngwaragĩria andũ arĩa rĩu ningĩ mariko mao nĩ manene. Mũtigacinane. Nĩho ngwaragĩria. Nĩ mariko mena space mũngĩhota kwĩgarũra. Thimũ ingĩre kũu mwĩmundie. Ũkĩhagi mũtumia nake nĩ kũhĩa arahĩa. Tondũ nguo ĩ thagiri-inĩ, ti acio ngwaragĩria. Acio aingĩ kũingĩ wendo ũkoragwo wĩ kũu naturally. Ti acio ngwaragĩria. Aya mena mariko maya mangĩ makagio gũtani tũnyamũ. Marĩa ũiguaga atĩ anga nĩ bana. Ĩĩ, no ti meko. Nĩ mũgũcinana. Meko nĩ mũgũcinana. Ningĩ mũndũ ainamĩrĩire ũndũ ũngĩmũhagi kuma na thutha. Nĩ mũgũcinana. Nĩ mariko mena. Ndaria ngwaragĩria arĩa wendo wa, kũrĩa wendo wathirire, tondũ kũu kwa babana nĩkuo wendo wathirire. Kwa mapenzi iliisha kitambo. Yes, gũkũ kwa njiko na meko kũu wendo ũkoragwo kũ naturally. Nĩ kwaga thawa ici mũthuri, ti naturally. There is a big difference. Nĩ kwaga gwa gũthiĩ. There is a difference. There is a difference. Nĩ circumstance. Ũngĩacio matware handũ hangĩ rĩ. Ĩĩ, naguo noguo ũgũthira ũguo. Oh. Ũthirĩte gũkũ kũngĩ. The same. Kwa andũ aya makona mariko atĩ nĩ ũkũruga nyeni na ũruge ngima na ũhiũhie maĩ ma cai. Kũu nĩkuo ũkoraga mũndũ. Nĩ kũrĩ mũtumia gũkorwo akĩruga arũgamĩte. Oh. Yes. Ũrainũka ũkainũka ũgakorwo na nĩ akomire. Yes. Akwĩra atinde mũnogu mũno. Ũkamũria harabu. Akwĩra ndũnona irio hau metha-inĩ. Ndũnona irio hau metha. Kaiyũria ũkaga kũrĩa na ũgathiĩ kũrĩa rũciũ. Ĩĩ, ndakwĩria you have to eat. You have to eat. In all circumstances. You have to eat. Eat fast. Yeah, you have to keep your brain healthy. Yes. Yes. Ũraga kũrĩa nĩkĩ? Okorwo ciuma metha-inĩ rĩ. Nĩ ngũrĩa na ngathiĩ ngandĩka handũ. Ĩĩ, ũkamenya mũthenya mũna ndoka ndauma wĩra ndoka ndathiĩ ndakora irio metha-inĩ ciĩna my hot dish. Ndeĩkĩra ndarĩa toro. Nĩgetha ũkĩmũte rĩ. Ũgakorwo na watertight case. Watertight. Ĩĩ, atĩ hatirĩ handũ case Kũngĩgatuĩka nĩ kũracirwo. Case ĩyo ĩraitĩra maĩ. Hatirĩ handũ angĩkũ water down. Yes. Ah, ah, you have watertight. You go and eat. Yeah, you cannot sleep hungry at because a lady there said that At sleeping. Atĩ kĩrĩa ingĩaga kũrĩa rĩ. Ĩ, kĩrĩa ingĩaga kũrĩa ngĩnjĩra kĩ metha-inĩ. No kamande. Angĩkũrĩa ndũnona kamande hau na mũcere. Angĩnyua ndũnona irio hau metha-inĩ njoke thiĩ ngunũre nyone nĩ kamande. Ah, nĩ ngũkoma. Nawe harĩa ũrĩaga breakfast ũkamenya rũcinĩ ũgathiĩ ũrĩe kĩndũ kĩega. Ndakũria ũngĩkorwo na ciringi 100. Yes. 100 ũguo. Ĩĩ. Ũcoke mũtumia waku na ciana makũhũrĩre makwĩre matirĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa. Ĩĩ. Kĩndũ kĩa mbere. Yes. Thiĩ ũrĩe 100 rĩu. Ĩĩ. Rĩu ũcoke mũthiĩ mũka discuss nao. Ĩĩ, ũrĩa kĩrĩa Kũrĩa mbia ikuoneka. Ĩĩ. Ĩĩ, ũrĩa mbeca cigwĩka atĩa? Cingĩoneka. Cikuoneka. Ĩĩ. Ndũngĩhota gũcira mũrĩ ahũtu mũrĩ othe. Na ici itingĩigana, 100 rĩtingĩigana kũrĩa mũciĩ. Rĩtingĩmaigana nginya kũrĩa mũciĩ. Ĩĩ. Ah, Yes. rĩendaga ũkarĩrĩa, Ehe. ũgacoka rĩu ũkainũka. Ĩĩ. Kamera kũrĩa watinda. Ĩĩ. Kũoma mũno ũmũthĩ. Ihiga rĩrĩa watinda ũkĩringa. Ĩĩ. Rĩtirĩ kĩndũ rĩeka atĩa? Rĩaruta. Rĩaruta. Rĩu mũgaikara thĩ. Ĩĩ, mũkorania mũgwĩka atĩa? Mũgwĩka atĩa? Yes. Hau nĩho ngwĩraga atĩ ta reke njarĩrie wang'ania. Ĩĩ. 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 Kagũra thimũ. No wĩkĩ? We nĩ ũrĩte. Agakomba 5. Ĩĩ, no rĩu ta imagine ũinũkĩte na 100 rĩu. Ĩĩ. Akoya rĩtikũigana na akahũrĩra o wa mũrugi. Ĩhĩ. Nĩekwe no ebange narĩo by the way kaũndũ ebange nako narĩo. Ĩĩ. No still ũkũrara ta wĩ mũhũtu tondũ arĩa nĩ marĩa irio ciaku. Ĩĩ. Ĩĩ. We na ciana nĩ marĩa. Ĩĩ. Ũngĩkorwo na ciringi 100. Amba ũrĩe ũhũne. Rĩu thiĩ wĩ Ĩĩ. mũndũ ũhũnĩte ũmũrie atĩ mũkugaga atĩa. Magĩkwĩra ĩhĩ gũtirĩ na kĩndũ gĩa kĩ? Gĩa kũrĩa. Gĩa kũrĩa. Ĩĩ. Na rĩu ũkĩmere rĩu onawe harĩa watinda. Watinda ũru mũno. Ndina ona ni ndionete harĩa ngwĩciragia nĩ nguona tũindo tũtinoneka. Wacoka waririkana harĩa matumbo maite na meroni. No harĩa matumbo maite na meroni. Ũrete nginya meroni. Akĩrĩ na kĩbaũ igũrũ. Gĩa kũrĩa meroni. Twatigana na Wairai. I went gũkũ internet-inĩ. Ĩĩ. Na ndĩrakiuga ndĩririkanie ũhoro wa ini. Yes. Ini. Ĩĩ. Ĩĩ. Ini ngwĩciria nĩ ũrĩũĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, rĩaku ndũrĩ warĩona no nĩ ũkĩonete mani maingĩ. No korwo ti ma andũ. Ini rĩa ngũkũ. Especially rĩa ma mbũri, ngũkũ, ng'ombe. Ini rĩa mbũri he ũndũ nyonaga rĩatemwo rĩgateo. Ĩĩ, rĩkahihinywo ngũrũrũ karĩ na ndangũ. Oreka. Kamũndũ ini rĩtiuma rĩega. Rĩtingĩrĩka no rĩteirwo. Ĩĩ, rĩtingĩrĩka no rĩteirwo. Ĩĩ. Ũkamenya mũndũ ũcio nĩ mũthĩnji. Ĩĩ. Ũkamenya mũndũ ũcio nĩ kĩ? Nĩ mũthĩnji. Nĩ mũthĩnji. Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ ndanakĩmũnengereria ini rĩna kĩ? Rĩtarĩ rĩega. Rĩna tũgunyũ. Ĩĩ. Ĩ, tiguo? Yes. Rĩu Na mĩnyoo. Ĩĩ, ndacoka ndĩraririkana ini rĩ. Gũtuĩkaga rĩrutaga makĩria ma mawĩra 500 thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ĩĩ. Mawĩra 500. Ĩĩ. Thĩinĩ wa kĩ? Wa mwĩrĩ. Wa mwĩrĩ. Ĩĩ. Na ndĩrakora he maũndũ makoragwo mehobane mũno. We ini rĩrute, wĩra ũrĩa ini rĩrutaga. Ĩĩ. Tondũ wa mbere gũtuĩkaga nĩ rĩrutaga toxins thĩinĩ wa mwĩrĩ, wa thakame. Ĩĩ. Na kũ maintain healthy blood sugar levels. Regulates blood clotting. And perform 100 of other vital functions. Yes. Yeah. Na kũratuĩka it is located ini rĩaku nĩwe harĩa rĩrĩ. Hakuhĩ na ngoro. Ũguo tiguo marauga haha. Marauga rĩkũ? Marauga atĩrĩrĩ. It is located beneath the rib cage in the right upper abdomen. Atĩ handũ maraiga hakuhĩ na ngoro. Atĩ in the upper right abdomen. Upper right abdomen. Matiandĩkĩte ngoro. We nĩwaigua rĩaku ndũĩ harĩa rĩrĩ. Rĩu rĩ, harĩa ningĩ haranjĩkĩrire wasiwasi rĩ, nĩ haha makiuga ũhoro wa key facts. Ĩ maũndũ marĩa moĩkaine na nĩ mama. Makonainie na kĩ? Na ini. Na ini. Marandĩka atĩrĩrĩ na gĩthũngũ. Atĩ the liver filters all the blood in the body and breaks down poisonous substances. Underline. Poisonous substances such as alcohol and drugs. Hau marekĩrire alcohol. Alcohol ni poisonous. No, they are not. It's not. It's a key fact. Oh, we know who wrote that. Yes. No, but yes, poisonous substances such as alcohol and drugs. Hau niho ngwendaga ũnyite. Harĩ ini rĩu koguo njohi harĩ ini nĩ thumu. Nĩ thumu ũcio, nĩ thumu. Ndũĩ nĩ ndĩrarĩria andũ nĩgetha ũhoro wa kũnyua njohi ũnyihanyihe. Na twĩna wa Mũnyoro Inc. Ehe. Ĩni rĩu rĩ, ndĩracoka ndĩraikũrũka hau kĩanda. Nĩ marandĩkĩte maũndũ maingĩ mũno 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 makonainie na ini, maũndũ ona itangĩtinda ona ngĩgũthomera matito matingĩkũguna thaa ici na matingĩgũteithia tondũ ndũragĩthiĩ gũtuĩka ndagĩtarĩ wa ini. O matingĩgũteithia. Marauga atĩrĩrĩ, marauga he andũ ndĩronete maraugaga atĩrĩrĩ, ĩ nĩ nakũ maintaining a healthy liver. Rĩu kũ maintain ini rĩega. Haya, mauga rĩu ona ona ingĩrwo ndĩcirie ngũgĩcirĩria. Abotia gwĩcirĩria, abotia gwĩcirĩria, ndũtige, ndũmbe ũtige gwĩcirĩria, ndũreke ũigue nĩgetha ini rĩaku rĩkorwo rĩ healthy rĩ. Nĩ atĩa? Haya. Wa mbere, avoid illicit drugs. Ũcio nĩ wa mbere. Wanyita? Wa kerĩ, drink alcohol moderately. Nwanyita? Ti ũhoro wa kũnjĩraga atĩ ũranyuire njohi 24. Nĩ cuba ĩmwe na ndũkanine, maugaga ndũkanine cuba ĩmwe yabia. Kamũrũ kau nĩ kanyui, gũtirĩ ngoga ona HSC iria iheanagwo, ndirĩ ndaigua atĩ araheirwo nĩ kũnyua. Ũnyue njohi ya 350 ml. Yes, maganyua alcohol moderately. Yes. Magacoka magaiga exercise regularly. Rĩu hau ndinamenya harĩa ĩrokagĩra. Na ini. Maracoka makaiga eat healthy food. Wanyita? Yes. Eat healthy food. Rĩu harĩa ningĩ haranicanganyikire biũ rĩ, practice safe sex. Nĩho gwethaga. Rĩu hau Ĩyo nĩ ĩrĩkũ? Rĩu hau rĩ, Nĩ ĩrĩkũ? Rĩu hau naini nĩho ndĩrarigirwo atĩrĩrĩ, naini rĩtikoragwo ho rĩ, rĩorio kĩ? Ona ngoro ĩkĩrĩ njega ĩgũkĩ. Ngoro nĩ njega. Ngoro nĩ yugaga nilimpea roho yangu. Ndiĩ ndaigua mũndũ akiuga atĩ nilimpea maini, rĩorio kĩ? Ini was just chilling. Rĩorio kĩ? And kaboom. Ah, ah. No, this is serious. Yes, serious business. Egũkĩte wega mũno mũndũ ũyũ. Tondũ onokorwo nĩ gwĩcirĩria ingĩcirĩria icio ithatũ cia igũrũ nĩ ingĩcirĩria. Ya kwaga kũhũthĩra illicit drugs, kwaga kũnyua njohi, kũnyua njohi moderately. Na kĩndũ gĩgwĩtwo Exercise. Exercise. Ũgagĩteng'era na ndiho na hau harĩa rĩrokĩra. Na kũrĩa healthy. Kũrĩa healthy. Icio ona nokorwo nĩ gwĩcirĩria ingĩcirĩirie icio. Ĩyo ĩngĩ ya mũico na definition yayo ndimĩũĩ. Nĩ marauga wega makaiga atĩrĩrĩ. Oh, nĩ matarĩirie. Matitarĩirie, no nĩ maraiga okorwo nĩ ũkwenda kũgĩa na ini rĩega rĩ, ini rĩna ũgima mwega, ini rĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ rĩ, Practice safe sex. Nĩ maugĩte ũguo. Rĩu sometimes some of these things, no, you need to dig deeper. Yes, you need to know maybe before you ask for from kana gwĩka ũthuthuria ka zaidi. Ũmenye harĩa irokanĩra. Kana ũhũrĩre Inyathio. Inyathio ndangĩrigwo nĩ ũhoro ũcio. Inyathio kibe. Ndangĩrigwo nĩ ndeto ya ini na safe sex. Ĩyo nĩ egũtarĩria wega mũno. Yes. Ona ndiraigua mũndũ augĩte ndĩmwendete na ini rĩakwa rĩothe. Ndũkarigwo atĩrĩrĩ, ndũrona ciĩga imwe nĩ gũkururia ikururagia ikoragwo itekwenda. Tondũ ona ngoro ũcio tiguo wĩra wayo. Ũcio ti wĩra wa ngoro. Maũndũ maingĩ gũkururio. makoragwo me ma mind. Is the mind. Yes, it's just the mind. Yeah. Ndĩragwĩciria ini rĩakwa rĩkarũgama rĩkaga kũruta wĩra wega. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Ini kĩrĩa kĩrarĩrehera thĩna nĩ andũ a merutire kũnyua njohi 14. Atĩ na ndĩrainũka o wega. Ona ndinamenya ũrĩa ndĩrakinyire. Kũrĩa ndinamenya kũrĩa ndĩragerire. Indi ũnyuaga mũcuba, wanyua ũngĩ rĩkauga mbu. Bataire kũnyua ndikuga mũgate 340 ml. O kĩrĩa waguo nĩ kũnyua, no ndĩreciria riugaga ũikaraga thĩ metha-inĩ rĩkaiga ũi Ngai, ngoro ĩkarĩra kazi kwako. Atĩ rĩrĩa twendaga Tũkĩmbu break we waikarĩte ũguo wĩhorereire. Nĩ kũhorera wahoreire. We wĩ wĩra rĩu. Rĩra rĩu ngoro ĩkenyitanĩria ũguo. Ĩrore ini. Ĩrore ini ũrĩa- ĩ- Ũtukũ mũgima. Ũtukũ mũgima. No, it's serious business. Yes. Yeah. Tondũ kũratuĩka atĩrĩ, thakame yothe ĩrĩa yumaga nda na kĩrĩa rĩ, na nginya mara-inĩ rĩ, yothe no nginya ĩgere kĩ? No nginya ĩgere ini. Yes. No nginya ĩgere ini. Atĩ na ini rĩkoragwo rĩrutĩte wĩra mũnene mũno wa kweheria njohi. No kũrĩa rĩtũrĩte Thakame-inĩ. No kũrĩa rĩtũrĩte itangĩhota kweheria yothe. Koguo ĩgatamba ĩgathiĩ kĩ? Mũtwe. Ĩgathiĩ mũtwe, ũkambĩrĩria kwaria ũrimũ. Ini rĩkoragwo rĩgeretie gũkũ protect. No ũgakĩria thibindi ya intake na thibindi ĩrĩa ini ĩraruta wĩra narĩo. Itikarega gũtwarana. Ikarega gũtwarana. Intake yaku ĩkambata. Ĩkambata. Ini rĩkauga ithuĩ tũrĩ o haha. Bas. Wenyua. Yes. Ũkambia gwĩtana maitũ. Ũkĩgũthaga ahiki kũu ũguo na gũkũ thutha marehe mũcuba. Endia. Endia marehe mũcuba kamagũtha ũguo. Yeah. Yes. The liver try to protect you from such nonsense. Yes. No rĩu ũgakĩria ũkarĩkĩria. Tondũ rĩu rĩagĩrĩirwo wona ithuĩ twaigua nĩ toxins na poison. Yes. Ciagĩrĩirwo kuma either kũhĩtũkĩra kĩndũ kĩragĩtwo the bile. You get it? Yes. Yes. Or through the kidney. That's the urine itself. But now your intake. Yes. And how the kidney, and how the liver works. And yeah, because you are there saying that Tusker Lite does not make anyone high. Yes, you take a crate. You sit down and take a crate. And you pay 6,500. And you are screaming. That the economy is bad. Yes. Yes. When you are screaming, it's only that you cannot hear your liver screaming. Yes. Yeah. How much it is tired. I'm telling you. Yes. Ngwĩciria rĩrutaga wĩra rĩgathiĩ toro. Hau nĩho mũndũ agũagĩra. Nĩ kũrĩo. Kana ũka break. Ũmburĩkaga nĩ inigũ rĩrutĩte wĩra rĩu. Rĩkoragwo rĩ half time. Rĩu ũrĩa rĩkoragwo rĩrutĩte. Wĩra wayo nĩ kweheria nginya njohi ĩyo ũranyua. Rĩu wambe ũmenye atĩrĩ, rĩna mawĩra mangĩ ta 500. Rĩu ũhoro wa nginya indo iria ũrarĩa. Ũmenye atĩrĩrĩ, mawĩra maya rĩraruta rĩ, maya mangĩ 500 rĩ. Reke tuge nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũngĩmĩta kĩ? Normal circumstance. Nĩwona, ti abnormal ya gũikara thĩ kĩrabu. Normal circumstance. Rĩngĩ wĩ gwaku mũciĩ nĩ gacai wanyua. Ũgĩ break down gacai kau nginya karute maĩ iria. Exactly. Maguta. Nĩguo. Rĩu ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa ini. No rĩngĩ igua nĩ ũraingĩra kĩrabu. Reke nyitana. Nayo ngoro ikaiga, aha, aha, aha. It's your turn. Atĩ ona mena ũrĩa matainũkaga tene. Nĩguo ngoro ĩrĩ raini. Kwanja nĩwona mena ũmũthĩ. Nĩwona mena ũ. Na nĩguo agũraga. It happens. Yes. Yes. So, and now you can imagine atĩ wĩra ũrĩa ũngĩ rĩu watigĩrwo ũrĩa mũnene tondũ kũngĩgĩtuĩka kwĩna maũndũ overwhelming rĩ, you decide rĩu kwamba kũndiru na kĩ? Na macio? Macio rĩu ma overwhelming. Yes. So rĩkamba rĩngĩ gũtigana na maya mangĩ. Na ũngĩkũnyua kũnyua na mbei wone eka atĩ ya break. Ũkamenya ini rĩ. Wone nĩ yakomera metha ũguo. Ũmenye ini ona rĩo rĩkomeire metha. Nĩ kwenda mũndũ arĩtuĩra tuirie wega. And you have time, you just go get to know about it. No. Yes. The only thing that you're supposed to do is go and sit down at a bar. Eat well. Yes. And then start drinking. Yes. And listening. Kigambo. Ũngĩkira wega nĩ ũkũrĩigua. Na ta hwaĩ ngirĩte ngĩciria by the way ũhoro ũcio. Tondũ nĩndĩraiguĩte atĩ kwĩna Occupy JKA, ĩtagwo JKIA. Nĩndĩraiguĩte ũhoro ũcio na ngakira ngeyũria atĩrĩrĩ. Ĩ ndagire kwĩruta gũtwarithia ndege nĩkĩo onokorwo no kwĩrutĩra YouTube. Nĩndĩrakirĩte ngeyũria kĩũria kĩu. Kũu nĩkuo kwa helicopter? Kana helicopter ikoragwo? Nĩ ti kũu. Ikoragwo kũ Ti helicopter? kũu, ti kũu, ti kũu. Ikoragwo kũ? Helicopter rĩ, Ĩ, tondũ- icio nĩ ũgũcikora haha ũguo. Ndwĩre- Haha Wilson. Gonoke kiugo kũndũ kũrĩa ũkĩbaywo na ingĩkorwo nĩ njũĩ- Kũrĩa rĩ. Nĩ njũĩ gũtwarithia, ndĩmĩnyitithanie mwaki ũrĩa nyonaga ngari ciakwa inyitithanagio mwaki. Gũkarukarura na haha ũguo. Ĩ, Ona ũngĩkorwo rungu rwa toĩ ũrĩa kĩbara. ĩrutithanagia nĩ wonaga thinema-inĩ. Rungu rwa kĩbara. Ũngĩkaruta no ũkona mũndũ nĩ ohania Ĩ, nĩohania. na ĩkaruruma. Ĩri. Yoke ĩthiĩ harĩa gaithece nyinamĩrĩre hau aitũ. Ĩ, wĩra mũkũrũ. Ngeithie mũkũrũ wakamũira ndĩtwo njirũngi rĩmwe I made it. Who would have thought? Who would have thought? Yes. Atĩ aitũ nĩ akomboga ndege marigũ-inĩ. Kana gaithece gũkoima pilot. Gaithece no kume pilot na hĩndĩ ĩyo erutĩire kĩ? YouTube. Erutĩire YouTube. Ona mwana koiyĩte ndege ya mũthũngũ Naivasha. Nĩ ũririkanaga? Yes. Ona akĩorio rĩ. Ndå ndakårithie na gå mä kĩracire o hau. We nyamũ nĩ yakũrĩte, atĩ nĩ akũrĩte kĩndũ gĩkĩ kiraci nĩ gĩakũrĩte, nyamũ nĩ arurumĩtie. O nĩ athiĩte igũrũ. Nĩombũkire igũrũ, nĩ aregire kũmbũka. Ndaremirwo nĩ kũnyita kĩnyamũ kĩrĩa kĩnyitagwo. Ndege atonyaga imwokaga. Ĩ, gĩgakorwo gĩtirĩ ho. Ĩndi ĩrĩa ũrathoma. Tondũ rĩu wona ithuĩ kũrĩa tuonaga rĩu kũndũ guothe rĩ, Ta rĩu wonaga gĩkĩ gĩa kũgucia. He kĩo gĩa kũgucia. Nĩgetha Na he gĩkĩ gĩikara kĩnyitagwo ũũ. Kĩgucagio ũguo. Nona na he kĩngĩ rĩu nyonaga gĩgĩtwarithio nĩ tarĩ gĩkia gĩtwaragwo mbere na thutha. Nĩ rũkuona? Yes. Na rĩu ona cio njĩra ikoragwo ciĩ hau rĩ, tondũ nĩ njigĩ gũkĩra ici ciĩ haha kĩrĩa rĩ, haha haha mixer-inĩ ĩno rĩ, na ingĩ ikoragwo nginya gũkũ igũrũ rĩ. Arabu Ũmenye ĩrĩa ũkũhutia. Ũhutie rĩkũ? No ũcio nĩ athomete YouTube biũ, by the way. Ĩ, nĩ amenyete ha kũmĩrurumia, tondũ Ona- rĩu wena kũrurumia waingĩra rĩ, nĩ ũkuona hihi handũ handĩkĩtwo start. Arĩ neighbor. Atĩ nĩ mũndũ wa kũraihu. Ndarĩ mũruti wa wĩra wa mũthuri ũcio. Arĩ anga o hau akaĩrio akaĩra arĩ anga Nĩ neighbor. aheagwo barũa kwa mũthũngũ ũcio. No arĩ neighbor hau. Akira akamenya ĩno mũthenya ũmwe Ngai. O ũguo nyonaga twaingĩra tuĩga Ĩno ĩkombũka. ĩno ĩkagwa na nyuki ĩno. Ĩno ũguo okaga nayo. Ha, ĩno ĩkagwa na nyuki. Ndekwa ona ta rĩu ona ta kĩrĩa hwainĩ wainũka. Ngathiĩ ngahingũra YouTube. Ĩ, nĩ how to drive a helicopter. Ndũngĩmenya bũrũri wa arĩa rĩu tũrakinya. Ndĩrona tondũ nginya makuga gũkũ atĩ ũthiĩ wĩharĩirie wahota kũrara New York ũmũthĩ. Rĩu uma mũciĩ wĩharĩirie wĩkĩrĩte nguo smart. Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ. Wahota gwĩkora New York. I'm telling you. But let me tell you. Maũndũ mangĩ they are just cynical. Maũndũ mangĩ nĩ cynical. Ona ta rĩu ona tarĩ kwambia mathaa maya tũreruta gũtwarithia ndege. Thaa ici. Wa mbere guoya ũrĩa ũkoragwo naguo wa height rĩ. He mũndũ anjĩrire agĩaka gwake ndamenyire first floor ĩrĩa ĩhakirwo. Tondũ angĩakinyire hau. Ndakinyaga hau. Atĩ arora thĩ anyitagwo nĩ thiũrũra. Yes, nĩ kũrĩ andũ matambataga, by the way, ona ũngĩmwĩra na nĩ first floor. Na nĩ stairs, no tondũ stairs ndĩrĩ na mũgĩko wa kũharũrũka ũngĩnyitĩrĩra rĩ. Ũyũ wa mwena. Ũyũ wa mwena. Ndangĩambata. Ah, ũcio ndambataga. Ĩ, ambatire rĩrĩa wekĩrirwo mũgĩko ũcio. Ĩ, rĩu agakĩambata igũrũ. Enyitĩrĩire. Rĩu ta gĩcoke ũkĩnjĩra atĩ thaa ici atĩ nĩguo ũrenda atĩ how to fly a helicopter. How to fly a Cessna. How to fly Boeing. Boeing ya Gadoe. 783 anga 787. Nĩcio ũrathiĩ gũthoma forward. Thaa ici. Nĩ thaa ici. Mĩaka nĩ ĩregete mũthuri. Thaa ici waguo gũkorwo ũgĩsearch how to die softly. Thire Spain. Thire Spain. Kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ kĩu. Tiguo? Yes. Ĩ, no rĩu mũthenya ona ũmũthĩ ũkiuma mũthenya ũngĩ nĩ kũrakĩrĩ na ũhoro ũcio atĩ kũrarĩ na Occupy JKIA. Gũtirĩ andũ anga marorire na kũu. Ndinatigĩrĩra. Anga macokirie ona gũkũ. Thũ nayo security ĩrĩa yuma mwena ũcio rĩ. Reke ngwĩre, he maũndũ mũtagĩrĩirwo gũkorwo mũgĩciria. Tondũ JKIA rĩ, ĩyo nĩ protected zone. Na ũgĩcoka ũkĩrore hau o hau kĩanda rĩ, nĩ amekua kũndũ kũu, kũu wonaga ũguo setup ya kũndũ kũu rĩ. Ti atĩ it was by design. No anyita. Ti gwĩkora. Ti gwĩkora. Aca. It was by design. Ndĩigirwo hau atĩ gĩkora atĩ hau no hangĩagĩire. Aca. Ũcoke ũigĩrwo AP hau. Ũcoke ũigĩrwo GSU. O hau. Area ĩyo. Na ame area oro ĩyo. Nĩkĩ ũragĩcoka ũkiuge? Ti gwĩkora atĩ nĩ handũ nĩ mũgũnda ũrĩa wonekete handũ hangĩtigara tu angĩkorwo airport. It was very strategic. Yes, tondũ nayo airport is not a joke. Yes, it's a protected area. No ũyũ na thaa ici tarĩu tuge atĩ ũraima haha wathiĩ airport thaa ici, tarĩu ona nĩwona ona mũthoni angĩkumagaria, akumagarie, auge nĩ arenda kuona ndege ĩ hakuhĩ, ekũmĩona igũrũ. Ti ĩ hakuhĩ. Aca. Ĩ igũrũ. We waingĩra na kũu we rĩu we rĩu nĩ acoke rĩu. Rĩu no akorirwo nĩ athiĩte hĩndĩ ya thukuru. Mathiĩ tua. Ĩyo nĩ mwĩtĩkagĩrio. Gũchekini kũrĩa rĩ. Nĩ ũiguaga atĩ mũndũ ekumagarĩtio nĩ kwaya. Atĩ ngwendaga ndigĩrĩre nona nĩ wahaica ndege. Wone ũ na hĩndĩ ĩyo mũcokaga mũkaima nja, mũgaikara o ta kũrĩa. Hĩndĩ ĩyo nĩguo mũhũragĩrwo nĩ ũrĩa wĩ kũrĩa, tondũ nĩ mũkĩhũraga thimũ mũrĩ o kũu ndege-inĩ. Ĩĩ, ũkaigua rĩu akĩmwĩra, "Uncle, nĩ mũthire hihi?" Aca, tũrĩ o haha, tugire tũrĩthiĩ wa kũra. Basi nĩ ndaigua kwagwetwo nĩ ithuĩ twĩ raini-inĩ. Koguo ĩrĩa ũkuona yombũka, ũmenye ndĩ thĩiniĩ weyo. That's the way. Ndokiuga atĩ ũraumagaria mũndũ atĩ ũtigĩrĩre atĩ ona ũkiraga ũkaigua atĩrĩrĩ, mũndũ ũkumagarĩtie rĩ, o marĩa wa nĩ manogire nĩ ũgũgweterera. Ona tũtirĩ tũrarĩkia gũchekini. Ah, kwanja rĩu rũgano icio na ng'ano icio, let me tell you, ndege nĩ ma nĩ wĩrirwo ndege mũriwo nĩ ya thaa 3 rũcinĩ. Na nĩ ma no ũgacoka we ndũramenya what is happening, tondũ we rĩu wĩna gũkũ nja. Ũcio nĩ aingĩra. Aingĩra akaigua mũndũ wanĩrĩra hau akaiga, "We are going to have a 45 minutes delay. We are sorry." Flight number blah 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 from Nairobi to Wacoka thutha wa ndagĩka 30 ũkaigua anĩrĩra rĩu agakiuga, mũkĩambĩrĩria gwĩka atĩa, gwĩtayarisha. Nĩ tiguo? Ĩĩ, nĩ ũndũ wa kũboard. Nĩ ũndũ wa ũkĩbũndi. Wakĩrwo nyite maratathi maku wega na tigiti na kĩbandĩ. Na okorwo nĩ makonfamu. Kwĩ andũ mũrokĩte na ũtukũ kuma kũrĩa gwĩtagwo kĩrĩa, kuma kũrĩa Karundas. Mũrakũrire 8. Caka. Mwĩna matatũ ng'ima menja. Metereire nginya rĩrĩa mĩrĩmera nĩ yakũra. Meraga atĩ wekĩrwo mboka nĩ wĩ thĩiniĩ wayo. Iko mũrarĩkia kũbondi. Atĩ nĩ twaingĩra niko ĩ. Rĩu ona kĩrĩa ngwĩciragia ũmũthĩ, ona ira no ndĩreciria, ndĩrakira ngeuria atĩrĩrĩ, fine, angĩkorwo nĩũrenda kũ occupy JKIA, ũngĩ occupy ha? Tigo ithiĩ ũkĩhĩtũkia nginya check in system, rĩu ũgĩthiĩ kũrĩa rĩu kũrĩa ndege cikoragwo. Nĩũĩ kuma harĩa ndege ĩkoragwo na cheki ya mbere harĩa ĩkoragwo nĩ hakuhĩ kilomita 2? Ndũngĩthi magũrũ. Aca, kana ona wathiĩ magũrũ ũgĩgakinya nĩ thabarĩ. Kuma harĩa akoragwo na kĩhingo kĩa mbere gĩa kũingĩra JKIA nginya Rĩu wauma atĩ wa exit kuma kũrĩa mũrorongo. Rĩu waima Harĩa cio Kĩmau. Ah, nĩ twaima Mombasa Road. Mombasa Road. Ũke hau. Ũkore GSU makoragwo me hau. Yes, mambe mamũre inyuothe, mũcuke mũkinyanga thĩ inyuothe. Mwambe mũrandi chini. Mambe marore. Mũcoke rĩu haya. Let's take for example, nĩ ma ona nĩ mweka atĩa? Nĩ mwathiĩ. Nĩ mwathiĩ. Nĩwaingĩra. Yes, gate ya mbere nĩ mwaingĩra. Maheo rũtha rwa gũtonya. Haya, ũrenda kũ occupy ha? Mũgũnda ũcio nĩ wa ĩka 12,000. Ũrenda kũ occupy ha? Runway. Ũthiĩ ũikare thĩ runway, ũthiĩ ũikare thĩ runway. Eni kana gũthiĩ kũbũndi, ũthiĩ ũbũndi ndege. Ĩrĩ kũ? Ĩrĩ ũthiĩ kũ? ũkabũndi ndege. I'm telling you, it will be crazy. Ũkanathake na security ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa iwanja cia ndege. Aca. It's not a joke. Ona igua gũkĩrwo gĩkĩ gitũ atĩ nĩ kiuraga rĩ. Ona gĩkiuraga oro ũguo kiuraga. Ũguo kiuraga. No mũthire kũta Nyaribũ Nyaribũ Nyaribũ. Na karĩa gakoragwo haha kĩrĩa. Nyaribũ ya strip. No thire Nyaribũ ya strip. Na he kangĩ. Karĩa karĩagwo nĩ ng'ombe irĩaga runway. He kangĩ ndiũ gagĩtagwo Wang'uru. Wang'uru ya strip. Nona kau getagwo Wanguru airstrip. Ĩĩ. To karĩ gako karĩ kagetagwo Wanguru kagetagwo Mwea. Ehe. Ũgerete ramini ũtagĩkonaga. Ĩĩ. Nĩ mbembe gũkũra. Ĩĩ. Gũkũ mĩena-inĩ. Ndũkonaga nĩ mbembe gũkũra. Rĩu tũu tũu no mũthiĩ mũ occupy. Ĩĩ. Ti mũndũ ũgũkũria. Aca. Ĩĩ tondũ rĩu kau ona ndege gũkĩgwa rĩ. Ĩĩ. Eh, Nĩ hinya. it's not an everyday event. Yes, no anga rĩrĩa president rĩngĩ arathiĩ mwena ta ũcio. Yes. Agathiĩ gakana. Nĩwona thikũ ici rĩu helicopter iria mathiaga nacio gũtirĩ handũ ĩtakĩũmbaga. Ndĩngĩthiĩ kũgwa airstrip. Aca. Ĩragwa airstrip ĩkĩenda kĩ? Ĩĩ. Na ĩgũa kĩharo kĩrĩa kwarĩria. Gĩa thukuru Ĩĩ. kũrĩa ararĩria. Na nĩ nyonaga nĩ mũiga gĩgacoka ĩgathiĩ gaikara haraihu. Ĩĩ. Ũndũ ũcio nĩguo ningĩ ũmakagia. Yes. Ĩkamũiga haha. Ehe. Ĩgacoka ĩgathiĩ ĩgaikara haraihu. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Na no ĩrĩcoka ĩmũkue. Ĩĩ. Rĩu ũgĩcoke ũti ũkĩnjĩre atĩ Nĩ atĩ you are here. ku-occupy. Atĩ you Wenda are here. you to occupy JKIA. JKIA. Ĩĩ. Nĩ ũiguaga kĩrĩa gĩtagwo wishful thinking. Yes. And maybe it was a diversionary tactics. Yes. Ĩ tondũ ũngĩkĩrora ũmũthĩ ona gũtirĩ mũndũ wĩciririe gũthiĩ na kũu. Ĩĩ. Ona no macokire gũkũ acio mandĩka andũ aingĩ mũno mandĩka atĩrĩ Ĩĩ. thigari ciothe kĩndũ gĩtagwo warfare yothe ĩtwarirwo na kũu. Koguo tũthiĩ taũni. Rĩu taũni rĩ nĩkuo kuonaga mũndũ wĩtagwo Bungei. Bungei ona kwaragia na andũ wega mũno atarĩ na ũru. Na rĩu ndakiuma na andũ thigari ciake ciothe ciuma. Akũrora ũguo akĩaragia na andũ atarĩ na ũru. Yes. I'm telling you. So nĩ ũkĩenda rĩu no kĩhoyage Ngai. Ĩĩ gwaku gakiuma mũndũ ũmwe bamĩrĩ-inĩ yanyu ũguo mũkĩigana. Ĩĩ. Ĩĩ tondũ Aga ũngĩgĩtara mwena wa kũrĩa ũhikanĩtie gũtirĩ mũndũ ũngĩtwarithia ndege. gwitũ Kwanyu guo gũtirĩ mũndũ ũngĩtwarithia ndege. Arata aku gũtirĩ ona ũmwe njĩ. ona wĩna mwana ũngĩtwarithia ndege. Ndĩgeria gũtara haha ngĩkũranie kuma rĩrĩa tũtirĩ twanyuithania metha ĩmwe na pilot. Kanitha ĩrĩa ũthiaga. Yes. Ndũrĩ waigua ũkĩrwo atĩ na mũthuri ũcio mũria akoragwo e pilot. Ndũrĩ waigua. No you have to break the ceiling. Yes. Make sure acio ndĩrarera hau. Ĩ acio ũrarera. Yes. Hena mũndũ ũngĩũmbũkia ndege tondũ ũngĩmenya. Ĩĩ. Yeah. Ĩĩ no ũkorwo harĩ ũmwe hihi ũngĩkorwo na ũhoti ũcio. Na ndakwĩrire ndege ndĩiyagwo. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. You don't steal a plane. Yeah. Yeah, you don't. Atĩ nĩ tũretha ndege. Atĩ rwĩ ndege ndũngĩtwara Kariũmbangi. Ĩĩ. Ĩĩ. Aca. Atĩ ĩgatinangio kĩrĩa. Kana ĩthiĩre atĩ ũmĩtwarĩre gũkũ igũrũ ũmĩgererie ruti. Atĩrĩrĩ, ndege ndĩthiaga oro ũguo. Aca. Ĩĩ, ndege ndĩthiaga ũguo. Ĩĩ. Ona pilot we mwene Yes. ũtuĩkaga anga ndege iria ciyĩtwo anga nĩ igĩrĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Thĩinĩ wa thĩ. Ĩĩ thĩinĩ wa thĩ. Na gũtirĩ ĩrĩ yoneka. Nĩ agathiĩ rĩngĩ akamĩkiraci. Maita maingĩ ithiaga iria-inĩ. Ũgetha harĩa hariku ũgakua nayo. Tondũ ũmenye gũkũ igũrũ ti ta rami atĩ nĩ ũgwĩciria ũgere ya Wangigĩ. Wombũka ũgũthiĩ kũ? Ĩ tondũ mahĩtia mao no nginya Na no nginya ũheo na no nginya ũheo ũheo raini no igũrũ. nginya warie na arĩa mareka atĩ. Yes. Yes, koguo it's good. Keep on talking to your kids. Yes. Tell them. Hena hena kũndũ gũta explore-ĩtwo wega. Ĩĩ ona mũrata wakwa ũmwe njũĩ tu ũkoragwo na pilot rĩ no Kariũki OCPD. Ĩĩ. Ũcio mũriũ rĩ. Ĩĩ. Mũriũ akoragwo e pilot. Ehe. Na nĩ anjĩraga gĩthomo kĩu nĩ kĩendete kũmũharia. Ĩĩ. Agĩthomera. Agĩthomithia mwana ũcio. Ĩĩ. Ĩĩ nĩ anjĩraga akanjĩra mwana ũcio wakwa nĩ angĩaharirie. Ĩĩ. No rĩu nĩ njokagia ngatho tondũ he hĩndĩ arakirĩte akanja andũ arĩa Amerika ũguo twĩ na nyina. Ĩĩ. Mũthiĩ na ndege ĩrĩa arathiĩ nayo. Ona nĩwe atĩ watwarithagia. Ĩĩ. Ĩĩ. Agũtrust mũriũ. Nĩ amũtrustire mathire. Oh. No, they went. They went. Ũngĩ ũguo wone mũriũ mũriũ kana hihi arenda kũmũnina. Ũngĩigua ndege yathiĩ na kũu rĩngĩ nĩ gũikara thikũ ta ithatũ. Yes, yes. Na no Ti ta matatũ. Na no korwo nowe ũgacoka. Ĩĩ. Nwanyita. Yes. Nĩ akoragwo ĩ akamenya ndathiĩ wiki ĩno rĩ. Ĩĩ. Ningĩ tarĩki cigana ũna nĩ ngeka atĩa? Nĩ nĩrĩo ngacoka. So you take your parents there, leave Yes. them there. Yes. Magĩe na ihinda rĩega, you come back Ĩĩ. and then you go again. Then mũrĩ mũcoke nao. Mũcoke nao. Ĩĩ. Na nĩ ũgoka rĩu ũkamũria how dad, Yes. how are you? Ĩĩ. How was Right. how was the flight? Yes. Na Kariũki OCPD akaiga anga nĩ mũnyĩri. Ĩĩ. He handũ tũkinyire ĩ. Ndaigua kuku kuku. Ndaigua toreketie kĩbara. That's your son now. Ĩĩ. Nega. But you see, kĩrĩa gĩtũmĩte kwage interest rĩ, nĩ tondũ rĩu ona, you see, ona your friends, gũtirĩ mũndũ ndũngĩtinda ũkĩra mwana waku athiĩ eke atĩ ndũĩ ona gĩthomo kĩu kĩambagĩrĩrio kũ, kĩrĩaga mbeca cigana. Nĩ ndũkuona? Na ningĩ wakĩaria mũno na ciana ciaku igakwĩra cio cirenda gũtuĩka ma MP. Nĩ kuona ũrĩa ma MP maraikara wega gũkũ. Conmanship. He customer waku ũtakoragwo na haraka, nĩ tondũ rĩu ũkĩendagia botiki, ĩthimaga nguo agĩcokagĩra. Yes, no nake nĩ mwega tondũ nĩ agũraga. Nĩ agũraga. Koguo ndũngĩmũ dismiss oro ũguo. Wacoka igua akua athiĩ na mũtumia waku na athiĩ na kana gaku, customer ũcio ũtakoragwo na haraka. Arĩa macenjia kana Na rĩtwa. Tareke ngũteithie ngwĩre, nĩ kũrĩ andũ acio niĩ ndimenyaga kũrĩa maumaga. Ĩĩ, ona ũngĩtinda ũkĩmwĩra, by the way, mũhiku, ĩĩ, they will still push. Yes, na okorwo hena ĩrĩa tũgĩtaga the weak link, nĩ akũhota kũmĩ by the way. Yes. Na agastand, akarũgama ithenya-inĩ rĩu. Ekũingĩra tu ũcoka kũmenya rĩ. Mũtumia waku nĩaumire na customer ũtarĩ na haraka. Rĩu nĩwe mwene butiki. Nĩwe mwene botiki. Na agathiĩ nginya na mwana. Nĩ kũrĩ andũ oru mũno biũ. Ĩĩ, biũ, by the way, andũ oru, tondũ nĩ ũramwĩra ũkamwĩra, ĩhĩ, I'm married. Nake No problem. Nake agakwĩra, I will respect that. I will respect that. Ah, mĩkora. I will respect that. Yes. Na maita maingĩ ũngĩgacoka ũrore kaũndũ kau gokaga ũguo, mũndũ aingĩra ũguo pole pole, acoka aruta mũndũ gwake. Athi matikaraga. Aca. Matikaraga. Aca. Aca. Rĩu ũcokaga kũigua ĩ nĩ aratũmanaga nĩgetha atĩ no kana no macokanwo. Nau. Ĩra mũrũme ũrĩa atigire, kũrĩa aumire. Onake to akĩgerie mũno. Ĩ nĩ atũmanĩte. Akauga ndoĩ nĩ ngoma ĩrĩkũ yamũnyitĩte. Ndoĩ nĩ mĩtĩ ĩrĩkũ kamũndũ kau Onawe mwĩraga onawe ndũĩ nĩ ngoma ĩrĩkũ ĩkũnyitĩte thaa icio. Tondũ ũraigua ndũngĩmũhota kũmwamũkĩra Ndũngĩhota rĩngĩ. kũmwamũkĩra rĩngĩ. Ona ndwamenya nĩ ngoma ĩrĩkũ ĩkũnyitĩte. Nĩ kũrĩ, nĩ harĩ maũndũ mamwe wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩhe gĩtĩo. You see, kuna mambo unastahili kuheshimu. When somebody tells you that I'm married, I think that should be an immediate put off. Ĩĩ, kĩndũ ũgatigana na ũgacenjia kĩndũ gĩtagwo advances. Ĩĩ, na nĩguo gũkũ andũ magĩrire nĩguo metereire kũhikio, we nawe wĩ kwene. Mũndũ wĩ gwake nĩkuo ũraingĩra. Wĩ kwene na airĩtu tu maraiga nĩ athuri maraga. Ĩĩ. Wĩ kwene. That's where you are, na nĩ ũkũmũcomora. Ĩĩ, kamũiguithia na no goka ũkona atĩ nĩauma gwake. Akauma gwake. Na kabutiki gake agathiĩ na mbere o gũkarora rĩu rĩu inyuĩ mũrĩthiaga nake. Oke rĩu. Mũgakarĩa gakahingwo. Mwakahingithia. Ahingwo. Agambia kuga no nĩ ngoma ĩrĩkũ yamũnyitĩte. Eri gũtũma emissaries, arata aku. Now, still or even on the other way, on the other side, by the way, on the flip side, nĩ ũkoraga kũrĩ ona airĩtu, by the way, ona me mũtugo oro ũcio. Ĩĩ, oka cinaci mũthuri kuma gwake. Na nĩ ekũmũruta gwake. Na athama biũ. Na mũthuri ũcio athame biũ kaimana. Na nĩguo gũkũ arũme marenda atumia a kũhikia. Anake. Na we rĩu we wĩ kwene, nĩkuo wĩnyitĩrĩire. Agate ciana ciake. Na nĩegũte. Agate nginya agacenjia arata tondũ nĩ maramwĩra tiga ũguo ũreka ti wega. Wamwĩra ũguo agakũmena. Acoka akaiga mũtumia ũcio nĩ arachiti. He mwana ũrĩa ũrarutie nĩ akoragwo na mwanake akoragwo nake ũkoragwo US. Ena mũndũ akoragwo na o ũcio ũrakũrutire gwaku. Ũcio wakũrutire gwaku. Yes, ena mũndũ nĩ mabangĩte nginya ũrĩa makũhikania atĩ akoragwo US, aroka December. Let me tell you, kwĩ maũndũ mangĩ ũkamaroraga ũguo ũkamonera o kũraihu. No ningĩ kũngĩgĩtuĩka tondũ andũ makoragwo ndagwetaga story ngakwĩra, he mũndũ twateithĩrĩirie gũtemũka. Ĩni. Kũmũte? Ĩĩ. Mũkamũka? Ĩni, tũkĩmũteithĩrĩria mũte. Nĩ tondũ nĩ acitĩte. Tũikaraga nake, aca, tũikaraga nake plot. You see, Oye, atumia nao me maũndũ. Ena gũkũ mbarũkone-inĩ. Mũtumia. Ĩĩ. Na nĩ rũcinĩ. Nĩkuo arahũrĩra kĩ? Thimũ. Ndahũra nguo. Oh, ehe. Ahũraga nguo. Na kũu mbarũkone-inĩ nĩkuo ahũragĩra nguo. Mũrũme nake rĩ nĩ Saturday, kumbe mũrũme nĩ okĩrire. Wanyita no mũtumia ndo ndoĩ. Wanyita. Mũtumia ndoĩ mũrũme nĩ ekire atĩa? Nĩokĩrire. Nĩokĩrire. Na rĩu akĩrĩ koguo nĩ araigua mũtumia. Akĩigua mũtumia nĩ amũkĩra thimũ. Na akĩigua nĩ araria e mũndũ very excited. Yes. Wanyita. Akĩigua ena ga story mararia na hena mũndũ mareka atĩa? Mararia nake. Mararia. Akĩigua mũtumia aiga atĩ niĩ ũ ngahika no ũcio kũheanagio ũguo atĩ niĩ nĩ ndahikire. No, the man had. Kwenda gũteo. Ũngĩteithia mũthuri ũcio atĩa? Mũte. Mũte, mũte. Mwanake ũcio nĩ ndatigire ndamũteithia. Tondũ ũrĩa maragia nake nĩ kuga atĩrĩrĩ. We ũrĩa maragia nake rĩ. Ũrĩa maragia nake tondũ twacokire tũkĩmenya. Nĩ childhood, metagwo childhood what? Love. Acio. Na nĩ kamũndũ gakoretwo gathiĩte na gũkũ agagwĩtagwo anga atĩa? Then Nja wa bũrũri. The guy had come back. Yes. Na rĩu ndakĩmenyaga mũndũ wake nĩekire anga nĩekire atĩa? Nĩahikire. Na rĩu ũcio ũcio twateithagia mũte nĩ marĩ na kana. Yes. We made sure even the baby went. Angĩkorwo ndũrenda ng'ombe ona kamũkwa tigana nako. No, angĩkorwo mũndũ araiga aroria ndaroriria thimũ-inĩ araiga atĩ mũiku rĩ. Rĩ business irĩkũ ũkĩrĩ nayo nake? Gũtirĩ. Na we hĩndĩ ĩyo ũragagara. Ũrĩa magũikara wega. Wĩna mũtumia, ĩ. Na mwana. Yes. Ĩ, ona no ndĩmwĩre amũte. Yeah, of course. Yes. Yeah, even in fact there is a time that we met with that guy. Yes. Na gũkũ Limuru. Later. Yes. I think after I don't know how many years. I think like 7 or 8 years. Yes. Yeah, I met him because nĩ ndacokire rĩu ngĩkiuma mburoti ndamake sure mũtumia ũcio ndũrĩ ndonaga ndagĩcoka. Akũbangĩre. Abangĩre rĩu ngĩthama. Ndora. Yes. Tũcemanirie na kandĩ na gũkũ Limuru. Yes. And he was a very happy man. Yes. He even bought me a very expensive whiskey. Yes. Yeah. This is I remember it. Kĩara. Rĩu ũraeka oro erĩ. Ũhikĩtie mũthoni ũcoka ũigue mũthoni akiuga atĩ mũhiku rĩ. Akĩũria, "Ũ, Ũ, ngĩhikia ngĩhika kũ?" Ngĩhikio nũ? Nũ ũcio nani anakwambia? Mimi nikaoleka. Ah, ah, mi sijaioleka. Yes. Arera mũndũ na hĩndĩ ĩyo nawe nĩ ũraigua wĩna kĩnyatha. Ngakorwo wokĩra. Yes. Karĩu kana nĩ marotero. Kana nĩ ũkĩrĩte. Ũkamba ũkagamba brrrr. Ũigue kana wĩ sawa. Yes. Ũgathiĩ ndirica-inĩ na ũkaigua conversation no ĩreka No atĩa. ĩrathiĩ na mbere. Na nĩ candid. Ũkaigua atĩ ata ũkaigua aigana kũ ata nimekumisi sana. Nimekumisi sana. Yes. Hĩndĩ ĩyo. Icio relationship icio nĩ njũru tondũ Nimekumisi sana. Ngũmake sure. Andũ acio no mũndũ athiaga nja agathiĩ mĩaka ĩrĩ ĩtatũ ũguo agacoka ũka gũthũkia mĩciĩ na gũkũ agacoka agacoka na kũu rũraya. Me wana mũingĩ mũno andũ acio. Ũkora ona makĩhĩngĩcĩte atumia airĩtu aitũ aingĩ mũno gũkũ. Ora atumia acio ndimenyaga nao thĩna ũkoragwo ũrĩ. Makahĩngĩca atumia aingĩ mũno. Na Ona angĩ airĩtu. makĩrutagwo gũkũ. Yes. Ũkaigua mũtumia nĩ arutwo gũkũ. Nĩ mũrũme. Yes. Mathiĩ na nja. Acoka oka na gũkũ ũkaigua nĩ araikara mweri rĩ. Ũkaigua ningĩ akiuga ti ta arenda gũcoka. Ũkamũria nĩkĩ? Yes. Unajua ule rafiki yangu alikuwa anaitwa Kata, tushapatana. Na mimi sioni kama nitarudi kwa Saimu. Ndarenda gũcoka. Arenda kũrĩra thĩna gũkũ. Andũ acio ũiguaga metagwo kĩrĩa? Childhood sijui what. Yes. Na ma first love macio. Watu bure kabisa. Yes. They will make sure na ũcio rĩu hatirĩ kĩndũ kĩngĩ ekaga. Aca. Twacokire twatuire tũkĩigua nĩ kanda. Yokĩte gathiĩ nja. Yarĩ tũrĩte nja. Rĩu ngwĩciria tondũ wa reconnection. Yes. Na hĩndĩ ĩyo wathiĩ mĩaka ĩtatũ, nũ ũgweterera mĩaka ĩtatũ? Gũtirĩ. Life has to move on. Yes. Nĩtiguo? So the lady decided, let me get married. Ngwĩciria ndeciragia ũrĩa agĩcoka rĩ. Nĩagakorwo Agacoka atarĩ na mũtumia. Yes. Rĩu nake endaga ma reconnect, ambe amwe na ena kana. Gaka ndeno. Ĩĩ. Gakanda ĩno. Yes. Ĩĩ. No nĩ arenda gwĩka kĩndũ gĩtagwo meet up. Exactly. Ĩĩ. Handũ hambe ũrĩa megwĩciria ũrĩa mekũruta gĩtagwo atĩa kĩrĩa gĩtagwo nyamũ iciaragwo thĩ. Nĩkũ? Mĩgeka. Ĩĩ, carpet. Ĩĩ. Eh. Ambe eciria ũrĩa mekũruta carpet ĩrĩa ya masquare ya kĩrĩa Ya maratathi. Ya maratathi. Mekĩre ya gĩtambaya. Mekĩre carpet Fluffy. ĩna mũtwe mwega. Araiga we ti mũhiku. Marĩ na carpet kau. Karatathi kau nĩko, no, it was starting point for many Of people. course, it is starter pack. Ĩĩ, Yes. starter pack. Yes. Karĩa gakoragwo na black na white. Exactly. Ĩĩ, kahana tũtairo. Yaku Muthoni nĩ ĩrĩkũ? Yaku nĩ ĩrĩkũ? Nĩ carpet ĩno ĩngĩ ya ma Fluffy. Ici ciumaga 910. Ĩĩ. Tũkwaria na mamu wanyu tondũ warĩ Tũtingĩrĩkia mwaka ũyũ. No nginya gũkorwo kwĩna mũndũ. Ndakũria tũtingĩrĩkia mwaka ũyũ atahikĩte ũyũ. Angĩkorwo nĩ we nayo rĩ. Fluffy, na nĩ starter pack. Starter pack nĩ ĩrĩa iratathi. Ũthiaga ũgathimĩrwo supermarket ĩkarengwo. Ĩkarengwo na kanyoi. Ĩkarengwo na kahiũ kana magathĩ. Ĩhana tairo. No ũgũthiĩ kwanũra mũgeka ĩrĩa ĩkoragwo ĩkũnjĩtwo ĩgatiganio kũrĩa thingo-inĩ cia supermarket. Ĩĩ. It's not a joke. No, it's not. Ĩyo ti starter pack. Ah, ah. No. Na nĩwaigua mũndũ ũcio kĩrĩa marĩ na mũgeka ũcio wa iratathi rĩu. Ĩĩ. Nĩguo marĩ naguo. Yes. Na hĩndĩ ĩyo ũrĩa ũroka kuga atĩ ndũrĩ mũhiku. People are criminal. Criminal tũkoragwo nacio. Ĩĩ. Ah. Acio mathiĩ na hau ũguo macoke matũre maragia ũtukũ. Mũndũ arĩ mbĩrĩngĩti-inĩ thĩiniĩ ũkarigagwo nĩ kĩ thimũ yakĩtie. Mũndũ aratũmĩrwo emoji cia kici. US. US aratũmĩrwo ma emoji ma kici, we wĩ hau weta mũgongo. Mũndũ akiugaga atĩ karona nĩ gagũka atĩ next year mweri wa gatandatũ nĩrĩo nĩ gagoka holiday. Arĩa makari connect. Eh. Makari connect tuna rĩu ũgĩcoke rĩu mũndũ akwĩre atĩ anga nĩ arathiĩ anga kũ. Ĩĩ, nĩ arenda gũthiĩ US. Arenda gũthiĩ ma UK. I'm telling you. No, na ndiũĩ kana nĩ wamenya he indo igĩrĩ itatwaranaga. There are two things, by the way, itarĩ ciakorwo ci hamwe. Ĩĩ. Igĩrĩ na indo icio ititwaranaga ona kũngĩthiĩ atĩa. Kĩndũ gĩtagwo time and money. Indo icio cierĩ, by the way. When you have time, you don't have money. When you have money, no time. Yes, na mũndũ nĩ agĩrĩirwo kwĩroraga. Ũkeroraga, by the way. It means angĩkorwo kata no ngũhũragĩre ngakũria harĩa ũrĩ ũkanjĩra wĩ hana na no ũke. Outright it means ah, you are just a bastard, very poor bastard. Oneka ndũrĩ na mũbango. Atĩrĩrĩ, no karora. Andũ arĩa meka nyamũ mationekaga. Aca. Ndika nĩ ũyũ ũguo. Andũ arĩa metũirwo na ũrore ona arata aku arĩa magĩire mbia magĩgũkĩra mathire kũ? Ndũmenyaga kũ ndũmonaga. Arabu Ndũmonaga na Yes. nĩ kũhĩtania mwahĩtanirie. Mũtiahĩtanirie. Ona ũngĩmũhũrĩra thimũ nĩ mũkũrekana gakora nake nĩ ngũgwĩta. Reke nĩ ngũgwĩta. Na nĩ ma nĩ arĩcoka rĩngĩ Nĩ akũhũrĩre. ũkũhũrĩra na akũrie atĩ ũkugaga atĩa. Ũgakĩmwĩra ndima nau nĩ kuona ndona tũkiranĩire mũrakora na kũndĩ na ũru. Ĩ, no tũmĩhang'o. No kũhang'a. No kũhang'a. O, That is it. Conversation ĩgathira. Yes. Inyuĩ mũrĩ erĩ mwĩna time. Ah, we. Inyuĩ erĩ mũrĩ erĩ mwĩna time, mũrĩaga nginya mũgũka mwĩ hamwe. Wĩ handũ njĩra arĩa ũrĩ njũke karĩ kĩ takĩrĩ ũndũ ndĩnaguo takĩrĩ ũndũ ndĩreka. Ndirĩ ũndũ ndĩreka. Ĩ, ndũnjĩra arĩa ũrĩ njũke. Ah, ona ndũbataraga kũmenya kana ndũbataraga gũtinda ũgĩtuĩria mũndũ Aca. nĩgetha ũmenye mũndũ ũyũ kana ena mbia kana ndarĩ. Aca. Ah, ah, you don't. Just check on his availability. That's simple mathematics. Availability yake watuĩka atĩ mũndũ ũngĩmwĩta, he's there. Readily available. Ĩ, thaa icio thaa icio. Thaa icio. Ĩ hau. Kana agakwĩra he ndagĩka 30. Ĩ, ngo Nĩ ndakĩharĩria. ũkandwara hana Rĩ. Saturday ĩno. Ĩ, sawa. Sawa. Tiende ona nĩ ngũrora cendi yakwa kana nĩ ngũme reke ndore ũrĩa ahana. Yes. Even when you are dating a poor girl, they are very readily available. Yes. Date one with money. Yes. Ũkamũra ngwĩciria nĩ tũngĩakinya na nyuki he handũ ngũthiaga, he mũthi ngũthiaga kuonana kũu. Agakwĩra hena mũrigo wake ũroka. Na no nginya akorwo no nginya Ũkĩmokorwo. No nginya akorwo ũkĩmokorwo. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ. Ũkamũria, ĩhĩ, nĩ ndaumĩra wĩra, ngũrĩgĩte, can we have a coffee, a cup of coffee? No akwĩra, no, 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 eh? Ĩĩ. In fact, let me tell you, today ĩkoragwo ĩ mũthenya wakwa, is my off day. Ĩĩ. Na nashidanga in house. Yes. Ĩĩ. Kamũria, you are becoming too busy for me. Eh, agakwĩra, no, I'll Ĩĩ. create time for you. Yes. Ĩmbĩkora ĩno ĩngĩ yũkaga na nduthi. Ĩ, na nĩ thaa ciothe. Amĩta mĩkora. Na nĩ thaa ciothe, anytime. We kũndĩ nyũmba nĩkĩo ũreka gũtirĩ. Reke njũke. Okay, nĩ ũkũhota gũka? Ũkaigua reke Reke njũke. Atuache nimpigie jamaa wangu wa nduthi aoke kĩrĩte gĩkobia kĩandĩkĩtwo mbũrũti. Ĩĩ. Yes. When, let me tell you, ndakwĩra indo icio cierĩ itirĩ ciakorwo kĩrathi kĩmwe. Atĩ one way kana twist. Mbeca na mahinda. Itirĩ ciakorwo in the same class. No, they don't study together. They don't. They are apart and apart. Very. Ũngĩtuĩka atĩ we wĩ mũndũ ũkoragwo, and I'm telling you this, no ũrore nginya o even in your circles, ona circles ici andũ arĩa angĩ, ũkonaga mũndũ atĩ mũndũ ũcio ndarĩ hingo atonekaga. Mũndũ ũkoragwo atĩ kata no mũrie atĩrĩ, no mwĩre atĩrĩrĩ, Saturday rĩ, ndĩ handũ njĩtĩtwo thoni ĩ, ngathiĩ. Ũkaigua kũria atĩrĩ, kana tũgathiĩ? Ona ndoĩ nĩ wa ndanabona kũmenya nĩ waũ. Aca, ũcio na kahiũ magoro moranĩtwo. Hatirĩ ũrata wĩ hau. Mbeca, let me tell you, andũ acio wonaga mena mbia rĩ, they are trying to make more money. Wanyita? And the reason why you won't find them, they are not readily available. Ti anytime maũndũ mao mokaga na mũbango. Ta rĩu twĩ andũ aingĩ mũno ona niĩ ndatiganire nao. They went ahead. Na mũndũ ũcio na mũhũrĩa nĩ ũkwĩra, niĩ ndĩrĩ o kuo, by the way. No kaigua mũndũ agĩkwĩra atĩ ona ndirarĩ kuo. Ĩĩ, ngoretwo ndĩ nja for some time. Ndirarĩ kuo. No rĩu ithuĩ tũtarĩ kanyamũ, tũtindaga gũkũ tũkĩnegena nĩ Ruto. Kakwĩra ndĩrenda gũthiĩ icamaro, kanjũra ona ũtakĩrona nĩ ũndũ ndĩreka tũthiĩ. Ah, mũthuri ake tũtwarane kageithie mani muna. Ũrenda gũthiĩ kũgeithia mani muna tondũ you are just lazy. No, not lazy, but You are not available. busy. Yes. You are not busy. Available. Andũ acio ndakwĩra mena kanyamũ, they don't have time. Na andũ acio makomaga nginya thaa 5 cia ũtukũ. Thaa 5 cia ũtukũ. Ĩĩ, na acoka agokĩra tene mũno. Na agokĩra tene. Tene. Ĩ mũndũ ũtarĩ kĩndũ Thaa ithano. Taimu akoragwo na, reke ngwĩre, no akome nginya thaa 3 kana 4. Ah, kwĩra Na ndũrĩ mbia atĩ na ndũwĩheaga mande atĩ nĩ mũthenya waku atĩ wa off. Na kĩrora kĩratũma wĩ off nĩ tondũ andũ akũnyua weekend. Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, wacha tuongee. Ĩ tondũ andũ akũnyua weekend. Nĩ ona kĩ? Ĩ tondũ ndwatwarire mũndũ ũthoni. Mũgĩthiĩ evening, ũkĩrara kũrĩa mwathiĩte evening. Na Friday rĩ? Na Friday nĩ waiguĩte anga we na kĩ mũgĩkururania anga nau. Ĩĩ, mũgĩthiĩ gwake. Mũgĩthiĩ. Saturday naguo nĩ kwarĩ ũthoni ningĩ ũtoĩ nĩ wa wega. Ndwamenyire tondũ mũndũ ũcio atĩ nake rĩmwe. Ona nĩ kũmũririkania wamũririkanagia kũrĩa mwacemanirie. Nĩ ũthoni kwao. Kaharĩro. Kana kũrĩa gwĩtagwo kĩrĩa, kũrĩa gwĩtagwo kũrĩa gwĩtagwo kĩhuyo. Kũrĩa kwanyu Nyĩrĩ. Nĩkuo ũrahũrĩrwo nĩ heho kũu. Ũthoni ũtoĩ wega biũ. Mwene ũthoni mũtiũaine we. Mwene ũthoni mũtiũaine. Atĩ mũrata wake nĩwe mũrata waku. Ĩĩ, na nĩ mũkururanirie. Na mũndũ ũmwe gũthiagĩrwo gũtuka. Eh, wakururania. You are not busy. Indo icio cierĩ gũtirĩ hingo igatonya thĩinĩ wa kĩrathi kĩmwe. No hoya. Na ndakwĩra, date a lady with money. Na nĩkĩo wonaga andũ acio, by the way, ona matiapproachĩkaga. Aca, ona nä kä iguaga makiuga atä må ndå ndoä nä kä gä tå maga arå me mamwĩtigä re. Ndũkĩrore bypass wone andũ arĩa aingĩ me kũu, arĩa wonaga na tũthuri kũu. Ameta mä kora. Ndirameta mĩkora niĩ, ndaiga atĩrĩrĩ, kaingĩ mokaga gwĩka atĩa? Nĩ to gũkũmunyamunya. Nĩbatiĩ kũmunyamunya. We ndũrore mũndũ ũroka na nduthi na wĩ afterthought. Yes. You are just an afterthought. Atĩ mũndũ aikara thĩ. Ndegũkũbangĩte handũ. Aca, no gwĩkora ekora area ya bypass, ĩgĩikaraga Rũngai. Egũikara bypass, ecoka rika he mũndũ wacemanĩtie nake akĩmũsave bypass. Kwanza Oya. Agũcĩvĩte bypass. Athiũrũrũka, ahũra thimũ, akũria wĩkũ. Ĩĩ, ũkamwĩra mi niko kwa hao. Ah, nimejipata tu niko bypass leo, kuna mahali kwa nimekuja mkutano wa area hizi. Nilikuwa nauliza kama unaweza maybe ukuje ukunywe kamoja na tukule kanyama. Hebu kwanza nipigie mtu wangu wa nduthi nisikie ako wapi. Waga kanyamu. Wacha nipigie mtu wangu wa nduthi. Nisikie ako wapi? Nisikie ako wapi. Yes, agacoka we no gũcoka ahũrĩra mũndũ wake wa nduthi immediately, agakũhũrĩra. Agakwĩra tumeniambia uko wapi, hiyo club ni gani? Hiyo club ni gani? Hapo hivyo kwa roundabout? Yes. Oh, hiyo iko hapo? Eh, hapo hapa backyard, hapa mahali tunakaanga hapo kwa madizi. Ah, hiyo ni jina ili change. Eh, ni jina ili change. Wewe unaita kwa jina ya kisasa. Ilikuwa inaitwa Magomano. Oh. Eh, ni Ah, mi jina imechange. naijua backyard. Ah, kama ni hapo acha ni kama. Ndaliona ki. Ũrĩra mũndũ busy. Mũndũ busy. Mũndũ wĩna indo ciake ũmwĩre atĩ ndekora bypass ĩ. Oho. Ndaririkana nĩ twacemanĩtie nayo ũkĩnjĩra ũikaraga area ya Membly. Akwĩraga ni I mean, I'm at Milimani. Niko Milimani. Ah, Milimani na Membly. Mi nilikuwa nafikiria labda unaweza kuwa area No, ukuje we had a kupata kama girls meeting. Ah. And ndio tumemaliza sasa meeting. We are enjoying now. Ah, sasa na kutoka Milimani kufika hapa sina haraka, naweza kugojea. Why see we plan for another day. Huwezi kuja haki. In fact, I'm not even coming to those sides. Oh, I'm spending at Ivy's. Oh. Ivy ni rafiki yangu. Oh, mimi nilikuwa naona ni We kama work together. Nilikuwa nafikiria labda sasa ukikuja home naweza niambia ningekungoja, unajua? We had some good time last Kama time. ungeni, kama ungeni, Willy, kama ungenipanga, like 2 days before. Like 2 days before. Okay, basi wacha ni sawa tu, basi tutapanga next time. Sawa. I'll make sure that I call you. I'll make sure that I'll call you. Next time ukipigia, I mean, I've been busy. Sikuweza kukupigia. Sijapata time ya kukucall. Nimeona simu yako tu hivi nikakukumbuka. Orera mukora. Ati ulinitupa. Orera muitu. Ati umefanywa nini ukanicall? Ama uko bypass. Uko bypass wapi? Ati wewe. Uko bypass wapi? Ona simu yangu kama ya wengi bypass. Tondu uikaraga Gikuyu. All the time. You have it. Have all the time. Yes. Ona ũngĩtwarwo rũcinĩ nĩ ũkuoneka. Yes. Tondũ ndũkoragwo na kĩ? Na mũba-, na, na, na mbia. Na kanyamũ. Na kĩndũ. Ndũrĩ kariboti. Oi, poloi. Indo icio angĩkorwo nĩ ũkoragwo wĩ available. Rĩ ndĩrĩ available. Rĩ ndĩrĩ available. Whether you are a man or a woman, it means that money is not in your possession. No. Mũranĩtwo kidogo. Na nĩ ũkũhoyangĩrwo. Yes. Ũkũhoyangĩrwo. Na ũkarora nginya ona andũ acio ũguo ũguo ndakwĩra. Matithiaga kanitha ici cia kuma thaa 8. Aca. Aca. Nĩ akaroka, aigua athiaga first service. Mathiaga first service. Ya gĩthũ English service. Nĩ wathiaga. Nĩgetha mbaĩ ĩgĩkinya thaa 4 marĩkanĩrie na mũtungatĩri tene. Ũtarĩ mbia, ũthiaga ya kumĩra 11. Ũthiaga kumĩra 11. Mauma thaa 8 kwĩna Crusade Street. Kwĩna indo ingĩ. Kwĩna indo ingĩ. Arĩa mathiaga, aya. Kwĩna mũciĩ thaa 1, ũrĩcoka thaa 1 na nĩ kanitha ũthire. Yes. Nĩ itonga irĩkũ kana nĩ mũndũ ũrĩkũ wĩna mbia wĩkaga ũguo? Gũtirĩ. You'll never find. Gũtirĩ. You'll never find. They are always busy. And they don't find time. Matikoragwo na time. Yes. Na arĩa magikaranagia nao, na ũtiguo igua ndakwĩra, ndũngĩhota kũndĩti mũndũ ũcio. Aca. Oro ũguo, by the way. Aca. Ndũngĩhota. Nĩo macoka ũkaigua mũndũ ambĩrĩria kuga atĩ ũcio nĩ independent woman. Yes. Ĩĩ, nĩ ara play hard to get. Ti kũ play hard to get. Aca. It's only that we wĩna time yothe nake ndarĩ. You have all the time. Mahinda make arahũthĩra gwetha mbia. Yes. We nawe wĩna ũrenda kũmwĩta mũkamũikare thĩ atĩ ũmũgũrĩre Atĩ njohi. ũmũgũrĩre njohi akarigwo. Ĩĩ. Akarigwo We we mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ? mũtu wa ina gani we ko ũtarĩ gĩtĩo kĩa mbia. You have no respect for money. Ndĩramwĩta atĩ tondũ nĩwamenya wĩria ĩrĩa aikaraga. Ĩĩ. Ũkamũhũrĩra thimũ oke agũikaria akũgũrĩre njohi. Yeah, ĩĩ. Ĩĩ. You have all the time. Yes. Nake ndarĩ. Ĩĩ. Na nĩ akũinũka by the way akwĩre, "I'm so tired." Ĩĩ. Yes. Yes. I'm extremely tired. Ĩĩ. Na hĩndĩ ũrenda atĩ muonane. Ĩĩ, so leo siwezi toka, nikitoka hapa niko job, nikitoka job naenda home, I just want to relax. I just want to relax. Ĩĩ, tondũ ũrĩa ndatinda ndĩ busy. Ĩĩ. Atinde busy. Agĩetha kahiũ. Nĩ mbia aretha. Eh. Eh. Kana ũkaigua akiuga atĩ he ngari ĩna rogobuku atĩ anga ya rĩtwa anga rĩao. Aca. Kona ngari ciĩna rogobuku cia marĩtwa mao. Na akwĩra atĩ hena container, nĩ atinda akĩhingũra container, he Eh. he mũrigo ũrokire. Eh, wa njuĩrĩ. Eh, nĩguo atinda agĩka atĩ akĩ dispatch. Eh, atinda akĩ dispatch. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo we nawe rĩ wendirie mũgũnda wene nĩ ngiri 40 iria ũrĩire nĩcio ũramwĩtĩra. Cia brokerage. Cia brokerage. Wendirie mũgũnda ũtaima waku arĩa bote na munanire mũrĩ ana. Ĩ? Gakũmi kau nĩko karakũgia. 60 40 ĩyo nĩyo ĩrakũgia mũrĩre wanyu 60. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. 40 nĩcio ireka atĩa? Irakũgia. Irakũgia. Ĩĩ. Atĩ nĩcio ũramwĩtĩra. Eh. Wenda Akarigwo mũrĩe. akarigwo sasa huyu. Eh. What's wrong with him? Yes. What's wrong with him? Ĩĩ. Na in fact ũgĩkarora, let me, there is another secret that I can tell you. Eh, mũthee angĩkorwo ena mbia Ĩĩ. na wame na mbia, Aha. once there is something that is sacrificed there. Yes. Ĩĩ. No nginya ma sacrifice love. Tondũ ũcio naguo woka gatagatĩ-inĩ nĩ ũseparĩtaga. We ũrona andũ matarĩ mbia ũrĩa makoragwo wendo we cio mathiaga manyitanĩte moko nginya bara. Because they have that time together. Mena a lot of time together. Eh. Love. Yes, it has to be sacrificed. Na it's sacrifice but it is complemented. Ĩĩ. Yes. Yes. Tondũ andũ acio nĩ ũiguaga atĩ nĩ marauma gũkũ magathiĩ Seychelles. Ĩĩ, holiday. Holiday. Atĩ mathiĩ wiki igĩ kana mweri mũgima. Gũ compensate. Yes. Ihinda rĩrĩ matakoretwo me hamwe. Ĩĩ. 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 We mũtindaga kanopĩ, mwauma kanopĩ mũgathiĩ kĩnyũmba. Mũnyitanĩra mũkaguo. Ĩĩ. Na mũranyua ngiru base mũcinga. Kũndũ kũraihu ũngiuma ndũngiuma area ĩyo. Aya. Ũtũraga wĩriragĩria ũgeka na ũgagĩka rĩngĩ thutha-inĩ. Nĩguo. No maana ya ndani nĩ atĩrĩrĩ, Ehe. ndũngĩcemania na mũndũ ũgacoka ũkamũrĩte tamba ũnjĩre we ũrĩte maica nginya ha, ũyaine na maica nginya ha. Ĩĩ. Eh, kũringana na ũrĩa mũgũthiĩ na mbere mũkĩaragia nĩ ũkũigua kana nĩ mũndũ mũngĩhotana. Very good. Yes. No na ta rĩu ngũrie atĩrĩrĩ, ta rĩu ona korwo ndũhikanĩtie rĩ, Ĩĩ. mũndũ angĩkũrora ũguo wenda angĩmenya nĩ ũrĩte maica arabatara gũkũria. Arabatara arabatara Ndeyumĩra icamara ndoka Nairobi ndoka ndandĩkwo wĩra. Arabatara kuona ũrĩa ũraina rwĩmbo rwĩmbo rwekĩrwo harĩa nĩ DJ. Kamera gaka mũndũ reke ngwĩre gaka nĩ Ngai ũkahonoketie. Arora igoti ũrĩa rĩrathiĩ. Movement ya igoti tirĩ njiganu. Nĩ kũringana nake ona makinya macio makwa we no ahote gũkinyania nani rĩ. Yes. Rĩu hau ndangĩũka kũnjũria atĩ na no noreka ta wĩ mũndũ ũrĩte maica we. Ĩĩ. Tondũ those are the things tugaga o hingo ĩno mũramenyana na mũndũ rĩ. Nĩguo. He statement ũtabataire gũkorwo ũkĩcihũthĩra. Exactly. Yes, atĩ kwĩraga mũndũ ndona ta ũrĩte maica we. Ĩĩ ndũngĩ nĩguo. Ĩ, we atĩ we gũtirĩ handũ ndĩreciria gũtirĩ handũ ũtathiĩte bũrũri ũyũ. Ĩĩ. Gũtirĩ mũkawa ũtakomete. Nĩguo. Ĩ. Atĩ atĩ mũndũ ũcio aranjĩrĩte ngũrie atĩa? Atĩ kana no wega kũhikia mũndũ ũrĩte maica kana mũndũ ũtarĩte maica. Ĩĩ. Ĩ. Niĩ korwo no niĩ ingĩũrio na niĩ ndĩmũcokerie tondũ nĩ njũĩ no korwo mĩtambo-inĩ rĩ. Ĩ. Ingĩmwĩra kĩhiko rĩ. Ĩ. Nĩ akĩige ũrĩa Kristo ahikĩtie kanitha na akamĩiga. Ĩ. Yes. Matikoragwo na mbara na matirĩ ngũĩ. Na matiũranagia atĩrĩrĩ, we ũrambirio rĩ? Ĩ. Ona ũrĩa wambirie ira na ũrĩa wambirie Ũrambirio tene, ũrambirio na gatoreki. Ĩĩ, ũrambanĩria na gatoreki na ũrambanĩria na JCM nĩ ahikia Kristo. Andũ rĩ mbara. Gũtirĩ mbara. Ũgĩtinda ũkĩũria kana mũndũ nĩ arĩte maica rĩ, Ĩĩ. no ũringithanie maica marĩa marĩtwo nĩ Gatoreki na JCM? Aca. No ũringithanie? Aca. Nũ ũrĩte maica mũno hau? Gatoreki rĩ. Gatoreki nĩ ĩrĩte maica. Mũno. Ĩĩ. Mũno mĩaka ĩyo atũrĩte ĩrĩ kuo kuma o kĩrĩkanĩro-inĩ. Exactly. Ĩĩ. Ĩĩ. Nginya kĩrĩkanĩro-inĩ ĩgwetetwo. No rĩu rĩu ũrĩ we korwo nĩ Kristo angĩũria ngiuge kwenda kũhikia ũ? JCM. Ithe ti ũkĩiga kĩhiko ta Kristo. JCM ndĩrĩte raha. Ndĩrĩte raha. Aca. Aca. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, na ona ndĩngĩhota kũinia igoti ũrĩa kĩrĩa. Gatoreki ĩngĩinia. Eh, ĩyo atĩrĩrĩ. Eh, kana indi. Kengĩkĩhota? Aca. Ĩĩ ndĩngĩhota. Ĩĩ. Rĩu na githĩ ndũngĩona rĩu koguo rĩ ndũngĩthiĩ ũkĩũragia mũndũ kana atĩ Atĩ ũrĩte maica nginya ha nĩ atĩa ũĩ atĩa na atĩa na atĩa. Ĩĩ. Ĩko nĩ bahati. Eh. Ona nĩ ũhikagia mũndũ mathomaga nake na mũgatigana. Na nĩ wonaga nginya akĩhũrwo nĩ mwarimũ. Na mũkũrĩte nake. Na mũkũrĩte nake. Na boyfriend yake ya mbere nĩ ũmũĩ. Tiga haha na nĩwe warĩ. To nginya ũthũkĩrĩrie. We nĩwe warĩ boyfriend yake. Na nĩ mwatiganire. Of course. Ĩĩ. Ah. Na mũkũrĩte hamwe ũguo. Ĩĩ. Ĩĩ gũtirĩ ũndũ wake ũtoĩ. Ndũrĩ ũndũ wake ũtoĩ. Ĩĩ nginya harĩa ambĩrĩirie kawĩra karĩa ambĩrĩirie kũruta. Na hĩndĩ ĩrĩa ateng'erire ũguo agĩteng'era ũguo. Ĩĩ. Nguo yake ya thĩinĩ ĩkĩgwa. Ĩĩ. Warĩ thutha yake mwĩrĩtwo mume kĩrathi tondũ nĩ kĩanunga ta mũndũ ahonokwo nĩ ũkũrũ. Mwarimũ akĩmwĩra mume inyuothe. Akĩgwa agĩitaga nayo. Akĩmwĩra mume. Agũire nĩ gwĩtaga na nguo yake. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. You know her very well. Ĩĩ. And then in the end Yes. Mnaachana. Mnaachana tu. Baada ya kukaa 4 years. I'm telling you. Yes. Rĩu koguo ĩ. Hatirĩ atĩ kana atĩ Nĩ mũrĩte maica nĩ arĩte maica kana ndarĩte maica? Kĩhiko gĩtirĩ ndereba ngũrũ. Aca. Aca. Ĩhĩ. Namba nene ngũrũ nene ya mũthenya ũyũ ũngĩ. Ĩĩ. Ciothe icokaga kũgwa rũĩ. Ĩĩ. Ciothe. Ĩtirĩ atĩ ũyũ atĩ kũhikia wena experience ya kĩhiko. Gũtirĩ experience ya kĩhiko. Gĩtirĩ manyuo. Ona gĩtitaranagwo. Aca. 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 Maya wona gũkũ nĩ magemio. Ĩĩ. Ĩĩ. Kĩrĩa ũngĩtarĩrwo nĩ ũhiki no ti kĩhiko. Kĩhiko gĩtitaranagwo. Aca. Kĩrĩa kĩngĩruta wĩra gwakwa gĩtingĩruta wĩra gwaku. Aca. Aca. Nĩguo. Ĩĩ. Na no ũcemanie na mũndũ by the way ũhikĩtio, ũhikĩte maita matatũ. Ĩĩ. Ahorere gwaku. Na still mũtigane. Ũkeuria atĩrĩrĩ, katauma kũu na experience. Na mũroranĩria tũmaũndũ tu kawaida, tũmaũndũ kawaida. Wacoka ningĩ ũkahikio ũngĩ, ũkahikio nĩ ũngĩ nake ahikanĩtie maita manana. Ĩĩ. Na still mũgeka atĩa? Mũgatigana o nawe. Ũkarigwo atĩrĩ, katagĩaga experience. Yes. So, atirĩ atĩ ũhoro wa kuga atĩ Nĩ kwĩna experience atĩ kana nĩ ũrĩte maica kana ndũrĩte. Atĩ kana nĩ ũrĩte maica kana ndũrĩte. Ĩĩ, atĩ wĩ mũndũ mũgĩcagi kana wĩ mũtaũni. Ĩĩ, na andũ makoragwo mombĩtwo tofauti. Ĩĩ. Nĩ kũrĩ ũngĩhikio ũrĩte maica na still no arenda kũmarĩa. Ĩĩ. Na kũrĩ ũngĩhikio ũtarĩte maica. Nĩ arenda kũmarĩa. Wamũikia. No arenda kũrĩa maica. Ĩĩ, koguo gĩtirĩ manyuo. Aca, gĩtirĩ mũtaratara. Aca. Tondũ nĩ ndagĩkwĩria niĩ ndũngĩnjĩta atĩ njũke atĩ gwaku atĩ nĩ mũhĩtanĩtie na ira wa Ngarĩ. Ũke atĩ ũtwarĩrie, ũmwarĩrie. Njũke ndĩmwarĩrie. Eh. Ndingĩũka niĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ona ũngĩnjĩra kũhĩngĩcanĩte atĩa? Ĩĩ. Atĩ nĩ mĩrigo aroha. Ũke warie na, ũkari warie nake tu. Atĩ nĩ mĩrigo aroha. Ĩĩ. Ingĩkwĩra na ũkĩrore ndagagĩkue indo ciaku mũthuri. Kĩrĩa gĩ gĩaku atige. Ĩĩ, akue indo ciake tu. Ĩrĩa akue ciake tu. Ĩĩ. Of course. Mostly akue nguo. Yes. Ĩĩ, nĩcio ciake. Ĩni. Ĩĩ. Tondũ rĩu rĩ, andũ nĩ makĩendanire rĩ. Ĩĩ. Na ndwarĩ ho nginya makĩendana rĩ. Yes. Na ũrĩa ingĩũka ngwĩre gwakwa ũrĩa kwakaga. Ĩĩ. Tiguo gwaku gũkũ wakire. Ĩĩ. Ndathi tindange No ko ũngĩũka ũngĩũka atĩ nĩ kũmwarĩria ũmwĩre nĩ ũndũ kũringana na gwaku ũrĩa kwakaga. Ihiko nyingĩ- Na, we nĩ gũkũraga ũngĩkĩũraga biũ. Ihiko nyingĩ ona ikuĩte nĩ andũ gũtarwo. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Mwatarwo gĩgakua biũ. Ĩĩ. Ĩĩ, kĩendaga. Mũigai wa Njoroge aigire atĩrĩrĩ, reke cume thegethe ĩrĩa ĩngĩ. Ĩĩ. Mũico nĩ igwĩka atĩa? Ĩkũharũkana. Nĩ ikũharũkana. Ĩĩ. Na kũu irathegethana ndũĩ nĩkuo ciumagia mwaki na ndogo. Ĩĩ. Yes. Yes. Kama sa rĩu hau nĩho heragwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndũkũhota kũcitahimiri ũrugarĩ wa riko rĩ. Ĩĩ. Wĩke atĩa? Uma riko. Ume riko. Ĩĩ. Angĩkorwo ndũkũhota gũcitahimiri mũthegethano ũcio rĩ. Wa kĩiko. Wa kĩiko rĩ. Tigana nakĩo. Comoka. Ũtinda ũgĩta andũ, ũratwĩta tũgũtare kĩ? Kĩ tũngĩgũtara ithuĩ? Na nĩwe kĩrĩa mwendanĩire inyuĩ. Ndwe mwene ta ũrĩa Kristo endete kanitha. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Ũhoro ũthire. Mambo ice. Ĩĩ. Na ndũngĩũka haha ũnjũrie atĩ kana atĩ atĩ mũndũ ũrĩte maica no tarĩte. Ĩĩ, atĩ ũngĩtua gwetha mũtumia ũbataire gwetha mũtumia ũrĩte maica kana mũndũ innocent. Ũrĩ ũrĩ ũcemanagia na ũcio innocent agagũtwara kamakama nginya kwanyu gũkaigwo mbu we wĩ Nairobi. Ĩĩ. Ĩĩ nĩ ũhoro ũrĩa waheanwo. Yes. Ĩĩ ndeto ĩrĩa yakinya gĩcagi. Ĩĩ. Ũkaigwo mbu. Ĩĩ. Ĩĩ na we wĩ gũkũ. Na maũndũ maingĩ we ona nĩwe ũgeragia kũmuonia. Exactly. Yes. Na no nĩ kũrĩ njuanji. Ĩĩ ndĩrĩ ũndũ ndĩrĩte maica no nĩ njuanji. Ĩĩ. Ĩgĩthomeire gũkũ TikTok. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Ĩtakĩrĩ ũndũ ĩtaraigua rĩu Ĩĩ. nowadays. Ĩĩ. Ĩĩ nowadays by the way ona kĩhiko gĩaku gĩathũka thiĩ Google. Ĩĩ. Just Google. How to calm down a wife, a mad Ĩĩ, wife. ĩĩ andĩka hau no ũkuona. Wagĩtinda ũgĩthiĩ. You just Google there. Nyamũ ĩrĩa ĩtagwo AI, ĩretwo AI. Ona ĩyo artificial intelligence ĩyo nĩ njega. Ĩgũthondekere kĩiko. Ũgĩkĩrema biũ rĩ. Ĩĩ. Ĩgũtuĩke nĩ gwakĩrema biũ rĩ. Watigana nakĩo. Achana na hiyo maneno. Eh, ũkauga atĩ gĩtiombeirwo andũ othe. Ona Paũlũ akiugire. Ĩĩ. Ĩĩ Paũlũ nĩ augire. Akiuga ũkĩigua ndũrĩ na ũhoti na hinya ũcio rĩ. Ĩĩ. Tigana nakĩo na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ they are very living very miserable lives. Yes. Yeah. Ĩĩ. Very miserable lives. Ĩĩ. Nĩ ũndũ wa ũguo. Tondũ no ũkorwo we rĩ thĩinĩ wake ndarĩ na jini ĩyo. Ya kĩhiko. Ndarĩ jini ĩyo, ndarĩ. Hana hiyo nyota. Hana hiyo nyota hana. Ya kuolewa na makuoa. Na mwena mũingĩ nĩ atumia nĩo marecukumithania na arũme magacoka gũtinda gũkũ magĩtũruma. Ĩĩ. Na we nyota ndũrĩ. We mũtumia nĩwe ũtarĩ nayo. Ĩĩ nĩ ũtakĩrĩ. Ĩĩ, no tondũ nĩ kũrahikwo nayo ũkauga no nginya ũhike. Tondũ rĩu rĩ, ũngĩkorwo korwo nĩ ũrĩ wathiĩ ũgathimwo thibitarĩ no wĩrwo testosterone yaku ĩ igũrũ. We nĩwe mũndũrũme. No wĩrwo, na ũngĩkĩrwo ũguo ũrakĩhikania, ũrakĩhika nĩkĩ? Mũgũkorwo arũme arĩ nyũmba na mũtingĩhota. Wĩna hormonal imbalance na ndũramenya. Yes. Ĩĩ. Ĩ, koguo we ndũngĩrĩka ũndũ. Ũtangĩkĩrĩka. Ĩ, ndũngĩtũmĩka. Exactly. Ĩ, ndũngĩathĩkĩra. Na ndũrĩ wathiĩ gũthimwo. Yes. Nĩ hekwendwo na thirikari yũke na ũhoro ũcio. Ĩ. Ĩni. Nĩ Kuja na hiyo maneno. To save marriages. Exactly. Yes. Gwatuĩka atĩ nĩ harĩa hathiaga kũihũrio harĩa horĩa rĩ. Hetagwo Sheria House. Ĩĩ, kũrĩa kwa AG. Ĩĩ, gũkũ mũthiaga kũihũria atĩ andũ mũndũ mũrahikania rĩ. Ĩĩ. Ũgathiĩ ũgoka nginya na resort. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Cia nyamũ icio ciĩtagwo kĩrĩa? Testosterone. Ĩĩ. Igathimwo na cia mũndũrũme onacio ikarorwo kana ciĩ igũrũ. Ĩĩ. Kana nĩ nginyanĩru. Yes. Ĩĩ, tondũ gũkĩrĩ nake ũkĩhikanagia rĩu ningĩ ũkarigwo kana nĩwe ka. Nĩwe wahikio. Nĩwe wahika. Ĩĩ. Kana nĩwe wahikania. Yes. Nĩ ũndũ wa hormonal imbalance. Imbalance. Nĩ ndũkuona. Na ũkarora by the way, na ũrĩrora. Na nĩ ũkuona. Na nĩ ngwenda rĩu wambĩrĩrie gũtuĩria tondũ nĩ kaũchunguzi njĩkĩte. Ĩĩ, ici nyingĩ irakua gũkua gũkua. Ũyũ na ũkarora rĩrĩ, Ĩĩ. ũkarora ihiko icio, ũkarora, ũngĩcũthia wega ũkirĩte rĩ, Ĩĩ. nĩ ũkuona testosterone somewhere. Yes. Either ya mũthuri ĩthĩ ena ka face kahana ka mũhiki kidogo. Kana mũtumia nake ũkonaga ũrũme wake wĩna korũme keho gatarĩ ka mũtumia. Nena mũkia ũrĩa wa mũndũrũme ũkoragwo umĩrĩire haha. Enaguo. Kana ĩrĩa ĩrĩ ĩkoragwo haha. Kana kanda mĩbo. Ena, kana ũrore kana ena. Akĩariaragia ena mũkia wa thithi. Ena mũkia wa thithi. Kambe arĩ testosterone. Njĩra ĩhana atĩa? Yes. Ĩĩ. Ĩĩ, ndari atĩa? Important. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ wega by the way kũmũria. Tondũ over the weekend something happened. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ, kĩũndũ kĩnene we. Thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Ngũigua mũndũ ekuoya ngari ĩno, ngari ciĩtagwo cia tegithi ici cia online. Ĩĩ. Ithe ndũkuona? Yes. Oya rĩ, nĩ handũ arathiaga. Ĩĩ. Ona gũkũ ũguo njĩra ici, ndigũgĩtinda ngĩkiuga nĩ nakũ. Ehe. Na kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa wonaga mũndũ oya ngari icio rĩ, Ehe. it is either nĩ handũ ũraguthũka, Ĩĩ. na nĩ uma na ihenya. Ĩĩ. Koguo ndũkwendaga kũhũthĩra kĩ? Matatũ. Ndũkwendaga kũhũthĩra matatũ. Ĩĩ. Noguo, noguo arekire. Arakĩoya ngari icio na me barabara-inĩ by the way rĩ, kwa mũtino mũru rĩ, Ĩĩ. ngari ĩyo ĩragũthwo. Ehe. Ĩno ĩ thĩiniĩ. Ĩĩ. Ĩreka atĩa? Ĩragũthwo. Yagũthwo rĩrĩa ĩragũthirwo rĩ, Ndereba na githĩ ndegũkiuma? Onake na githĩ ndegũkiuma? Nĩgetha makĩrore ngari ũrĩa eka atĩa, harĩa yagũthwo. Harĩa yagũthwo. No na marora marona rĩu haha rĩ, nĩ ngari yaguo gũthonde gũthondekwo. Gũthondekwo. Mwanake ũcio arera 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 ũyũ ĩgũkuĩte atĩrĩrĩ, ngari ĩno ona tia ti yakwa. Ti yakwa. Nĩ wĩra niĩ hetwo. Nĩ wĩra niĩ njĩkĩte atĩa? Hetwo. Hetwo ĩ. Ndĩ ndereba. Ĩ, ni ya mama mwingine. Yes. Wanyita, athiĩ arakĩmwĩra rĩu rĩ, reke ndĩmũhũrĩre ndĩmwĩre ngari nĩ eka atĩa. Nĩ yagũthwo. Nĩ yagũthwo. Wanyita, gũthiĩ kũhũra rĩ, araigua thimũ yake ndĩrĩ kĩ? Airtime. Ndĩrĩ na airtime. Arera ũcio ũngĩ atĩ ũyũ mararĩ nake atĩrĩ, reke ngũhe namba ĩno ĩ, ũmũhũrĩre ũmwĩre nĩ eka atĩa. Ngari nĩ twagũthwo. Ngari nĩ twagũthwo. Nĩ ĩraimire, amũhe namba ĩyo, namba ĩyo ĩraimire rĩtwa rĩaũ? Wife. Ĩraimire rĩtwa rĩa mũtumia wake. Ĩraimire rĩtwa. Aramwĩra, ĩ, nengera namba ĩyo rĩngĩ we. Ĩ, waĩ rwanga wahĩtania. Njoke cokera namba ĩyo. Ĩ, rwanga wahĩtania. Cokera. Ngoma nake rĩ. Aracokera, ĩrauma. Wife. Ĩ, kana ũrĩa akĩmũcĩbĩte ĩgũkiuma thimũ-inĩ. Ũrĩa mũcĩwĩte. Yes. Ĩ, my love. Yes. Yes. Ĩraumire ũrĩa mũcĩwĩte. Ĩ. Na kwĩ andũ magĩcĩbaga mũndũ na rĩtwa rĩa rĩake. Ĩ. Yes. Okorwo etagwo Rose, amwandĩkaga Rose. Amwĩtaga Rose. Ĩracomoka rĩtwa rĩake. Rĩa mũtumia. Namba ĩracomora rĩtwa rĩa mũtumia. Na nĩ ekũmũhũrĩra. Ĩ. Ĩ, na akamwĩta wega mũno. Ĩ. Yes. Rĩu onake aragĩciria atĩrĩrĩ, mũtumia nake areciria atĩ nĩ ũndũ mũthuri arenda kũmwe kũmwĩra. Kũmwĩra. Ĩ, tondũ nĩ agĩkiumire. Arathimũ amũrĩte kawakinya na ihenya atĩa. Amwĩra, ĩ, ndikinyĩte ĩ. Ĩ, ngari ĩrĩa ĩkũnguĩte rĩ, nĩ yagũthwo na nĩ yaku. Ngari ĩrĩa yangua. Nĩ Ĩ, twagũthwo. Ĩ, nĩ twagũthwo. Ĩ, na nĩ yaku. Ĩ, aria na mwanake wĩ haha. Ĩ, aramũnengera. Ĩ, mũthuri mwega. Ĩ, aranengera mwanake. Mwanake arakĩmwĩra, "Eh, madam, sijui nini, ni gari imegongwa. Ah, na lakini haijagongwa vibaya sana. Mi nataka tuongee na huyu mjamaa tuone kama atakubali atutengenezee gari." Wanyita? Yes. Akĩmwĩra mũtumia nakwĩra, akĩmwĩra nĩ sawa. Ĩ, Aria nĩ sawa. inake. Ĩ, nĩ sawa. Ĩ, cokeria ũcio thimũ. Akĩmũcokeria. Ĩ, aramũria, "Wangũiri kagũrire ngari, koguo nĩ ũkoraga na matakaya." Ah, ithe ndiakũmentioneire we angĩkora nĩ ya my sister, nĩ niĩ manĩnjaga nĩ ya my sister, ngũrĩra ndendaga mũthuri wake amenye. Nĩ ya my sister, niĩ ti yakwa ĩyo. Reke ngwĩre. Ngwĩre. We have ciĩtagwo dysfunctional families. Ciĩkuo. Ena ngari na ĩ bara. Ĩ, nĩ tegithi. Nĩ tegithi. Na mũthuri ndoĩ atĩ mũtumia nĩ agũrire ngari. Aca, ndoĩ. Ĩ, Na ndoĩ. nĩwe ngari ti nĩ rũkata. Aca. Koguo he andũ ahithĩte rogo mbuku na ti mũciĩ ũcio. Noka kwa sister yake kana kwa nyina. Ahithĩte nĩ ahithĩte kĩ? Rogo mbuku. Rogo mbuku. O hwainĩ nĩ aikagĩrio tũthendi. Hatikĩrĩ kĩrĩa gĩgĩũkaga. Ĩ, o hwainĩ. Ĩni. Yes. Na athira magũrũ akagũrĩra. Na agathiĩ service, nĩ abangĩte kũrĩa thiaga service. Hey! Yes. What do you do? What do you do? Yes. You come back. Athiĩ ũkamũkora rĩu, ũkakĩmũrũgamĩra wega rĩu, ũgakĩmũrora na maitho matune nĩ ũrĩa ũrĩrĩte. Kama mũkago nĩ agũrĩire ngari na ndũĩ na we ndũrĩ. Na we ndũrĩ. We ndũrĩ ngari, no mũtumia waku nĩ arĩ ngari. Mũtumia waku nĩ arĩ ngari. Na rĩu nĩ tegithi. Ah. Reke ngwĩre, and that's not the niĩ ona to kĩci ĩrĩa nĩ ndaigua. Nĩ ndĩ ndaigua kĩci ĩngĩ ningĩ, ngaigua nduthi yaunire mũndũ magũrũ. Na nĩ no nginya kĩnyitwo ĩtwarwo borithi. Yauna mũndũ magũrũ rĩ, Ndereba ũrĩa, ndereba ũrĩa warĩ nayo rĩ, na ũrĩa wakuĩtwo rĩ, ndereba ũrĩa warĩ nayo akiuga ĩhĩ, nduthi ĩno rĩ, ona nĩ ya mũtumia ũngĩ anga ũkoragwo gũkũ. Wanyita? Na rĩu rĩ, tondũ nĩ yakiuna na magũrũ rĩ, reke mwene eke atĩa? Etwo. Nĩwanyita? Yes. Mũtumia ũrĩa wetirwo rĩ, ĩ mũtumia ũrĩa wetirwo? Muno wa magũrũ rĩ. Nĩ mũka? Aca. Nĩ ũrainwo magũrũ nĩ ta rĩrĩ. Ũcio wakuĩtwo rĩ, nĩ no nginya akĩbuatĩrĩre. Raga kĩci. Yes. Ũrĩa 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 waunirwo magũrũ rĩ, nĩ brother ya mũtumia mwene nduthi. Wanyita? Nĩ brother ya mũtumia kĩ? Mwene nduthi. Mwene nduthi. Na agĩtwo borithi rĩ, na githĩ mũtumia ndegũgĩũka? Akĩona nĩ mũtumia wa brother yake. Akĩmũria kaĩ kamũkoragwo na nduthi. Akĩmwĩra ĩĩ nĩngoragwo na nduthi. Ĩĩ, ĩĩ, agĩkĩhũrĩra mũrũme, mũ brother yake. Ũkĩmwe ona nduthi ĩrĩa yanyu na kũgũrũ rĩ. Nĩ yaku. Nĩ yanyu. Atĩ nduthi. Yao, nĩ waiguire atĩ nduthi kũ? Ona twĩna nyina wa Maria. Nĩ wauga nduthi nĩ itũ. Aiga nduthi nĩ yanyu, nĩ yanyu na kũgũrũ. Andũ makoragwo na indo mũthuri. Andũ makoragwo na indo. Yes. Yeah. Na mwĩ nyũmba ĩmwe na mũndũ ndakũroraga ũguo nĩ mũgathekania nake na agakũrehera irio. Rĩu icio nĩ iria ciĩtagwo movable. Immovable. Yes. Ĩkĩ we ũraiga. Atumia. Wewe unacheza wewe. Nĩ andũ wonaga hau makirĩte ũguo. Mathiĩ gũtarana na gũkũ nĩ mataranaga makera mũndũ nĩ egũragĩra kanyamũ na akehithĩra. Ũkehithĩra na ndũkareke mũthuri amenye. Na ndũkareke mũthuri amenye. Ĩni. Yes. Magakĩambĩrĩria na tegithi. Ona rĩu ũngĩ ndaiguire kana we wahete kĩci ĩyo ya mũndũ wathire ũgakoraga mũtumia wakwa handũ atĩ mwako-inĩ. Ũcio ambatĩtie, ne, ambatĩtie harĩa. Flat. Nĩ harĩa kĩrĩa. Na gũkũ Mũigai wa Njoroge akĩte. Wĩtagwo atĩ wahĩtũke progressive na kũu. Yes. Amũkori ambatĩtie flat ngoroba ithano. Nake mũthuri ũcio aringĩkire agĩkua. Anyitirwo nĩ stroke. Abataire gũkua. Anyitirwo nĩ stroke. Mũtumia ambatĩtie nĩ ũĩ gwaka mũthuri ngoroba ithano. Na Na ndũrĩ wamenya. Na mũkona andũ ya gũkũ Nairobi. Akaga na mbia ciaku. Na ndũrĩ wamenya. Nĩ cia Mwathani, Ũbataire aya. mwathani akũyũkie. Arĩ nginya na X-trail. Ona X-trail ĩrĩa ya tene. Yauma o ũguo. Yes. Arĩ nayo. Yahithĩtwo gwa sister yake. Na mũthuri ndamenye. Na mũthuri ndamenye. Nake mũthuri rĩrĩa amenyire ndeto icio rĩ, arwarire and he never recovered. Yes, you can't. He never recovered. He died. Rĩu haha ona harĩa heragwo atĩ nĩ ũkwĩyũmia atĩ ngamuoyo ti mũndũ ũheanagwo ngano rĩ. Maũndũ ta ma mũthemba ta ũcio, na ta rĩu ona niĩ ingĩkora nyina wa mbũrũ ena ngari rĩ, na ĩ bara rĩ, Ũkũringĩka. Ndiagĩrĩirwo gũtinda ngĩyũmia. Njagĩrĩirwo gũkua. Ndagĩtinda ngĩyũmia kĩ? Ũmenyaga nĩ process ya kũgũra ngari ĩyo. Atĩ athire process ĩyo yothe gũtarĩ handũ wĩna nginya ũmenyete. Agacoka ngari nĩ ĩthiaga service na ĩna nginya akĩandĩka nginya ndereba. Na ndũĩ. Na ndũĩ. Na ndũĩ. Na nĩ atũmagĩrwo mbia o mũthenya akaheagwo mathabu ma wĩra ũrĩa ũrathiĩ. Exactly. Na ndũĩ. Na ndũĩ. Kaba gũkua. Na wagĩrĩirwo tu no ũhore. Wagĩrĩirwo ũhore. There is somebody who told me, ona njagathiĩ ngĩtũra ĩkaga push-ups. Ndĩrĩ hingo ĩkagĩa gĩthũri ta gĩa kĩng'ang'i. Ĩyo yuma ya mbere. Acoka njĩra atĩrĩrĩ, ĩyo ĩngĩ. Rori njerũ cua. Ta rĩu cirathiĩ namba ĩrĩkũ? KDQ, ngwĩciria KDR, ndiũĩ kĩndũ ta kĩu. Atĩ rori njerũ cua. Ĩyo ũrĩa wonaga ya kuma kũrĩa ciendagio. Yaigĩrĩrwo itangi rĩa exhauster ĩkoraga hau hau. That must have been a No, I never know what you wanted to mean by that. No, man, I is that man is idle. I don't know what he really wanted with this life. Yes, man, I done, we need to dig deeper. Ate lori njerũ KDQ. Turera. Kĩongo gĩa turera. Kĩngĩrwo thutha turera. Turera. Ĩkorwo nĩ ya exhauster. Ĩkĩrwo mũtũngu wa exhauster nĩ ũguo. Ĩkoraga ĩtaumĩte. Ĩtaumĩte showroom. Mũndũ nĩabatara kũ dig deeper kũmenya meaning ĩyo nĩ ĩrĩkũ, but ĩno maana ya juu, that is an idle man. Weciria ũguo. Ndĩrona njagathi ĩngĩtũraikaga Press ups. Press ups. Ĩĩ. Ndĩrĩ hingo ĩkagĩa gĩthũri ta gĩa ta ta gĩa kĩng'ang'i. Ĩĩ. Ĩ, na rori njerũ cua. Yes, gekĩrwo mũtũngi wa exhauster ĩkoraga hau. Ndũmenyaga nĩ DQ. I tend to think yeah. No, there is a lot of meaning in that. Yeah, for andũ arĩa matendete gwĩciria mũno rĩ, no makire magĩcirie o ũguo hatarĩ mũno. Gatinda ũkĩgia na maũndũ macio. No nĩ maũndũ marĩa meragwo atĩ nĩ maũndũ marikĩru na nĩ gĩkũyũ o kĩrikĩru kĩaragio no agĩkũyũ. Tondũ ona no ũkorwo wĩ hau na ũigua andũ mera no ũguo. Wĩ otheke magĩtheka. We otheke magĩtheka, no ndeto ĩyo nĩwe worotereirio we. No ndũnanyita. Ĩĩ, ndũnanyita. Yes. And now especially to our young generation, the second one belongs to them and even the first one. Yes, there is no single day a lizard will have a chest like that of a crocodile. No matter how many press No ups. Matter how many press ups the lizard do. Yes. Yeah, that is it. Agwĩciria ona rĩu no tũthiĩ. Tũinũke. Of course, twĩna andũ erĩ gũkũ. Tũtige Njei na Mũthoni mathiĩ na mbere. Atwarithia na Mũthoni nĩwe wĩna maũndũ macio mangĩ matigarĩte. Twetereirwo. Ithuĩ rĩu tũthiĩ harĩa tũkaiguage aibiru nyangiri aibiru nai. Maũndũ mega, by the way, ũngĩenda nĩ maũndũ mangĩgũteithia thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ. Gũkuonia atĩ there are places you will never go and kwĩ mĩrango ũtakaingĩra. Ona kũngĩthiĩ atĩa, by the way, kwĩ mĩrango ũtagata tiga ũtindaga ũkĩhenio nĩ andũ aya twĩtaga motivational speaker magĩkwĩraga atĩ anga no ũtuĩke anga kĩ anga ciathire anga ciaikũrũkire. Ĩĩ, atĩ gũtirĩ kĩndũ tangĩtuĩka thĩ ĩno. Kwĩ indo ũtangĩtuĩka, tiga ũtindaga ũkĩhenio. Kwĩ indo atĩ arĩa matuĩkaga ithuĩ maticiarĩtwo nĩ atumia ũrĩa ũciarĩtwo. Ĩĩ, no raini yaku ti ĩyo, ĩyo raini ti yaku. Magereire mathĩna o marĩa ũgereire. Ĩĩ. No ĩyo ti raini yaku. There are situations and even things, kwĩ kũndũ ũtagakinya na ũkaima thĩna ũtakinyĩte. Ĩĩ, tiga gũtindaga ũkĩhenio hau wĩhũrithanagie thingo-inĩ, ũkĩhũrithanagia bathi yaku rĩ, ũrĩa wakombire rĩ, Nĩamĩũĩ. Ona erĩte Jeremia atĩrĩrĩ, ndakũĩ wĩ nda-inĩ ya mamu wanyu. Akĩhũrithania kĩwe cokaga akaiga no rĩu atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũngenagia mũno thaa ici thĩinĩ wa bũrũri ũyũ gũkĩrĩ our friend tũĩ wĩna ndigiri 7 na bũrũri ũyũ ndũmũtambũraga, bũrũri ũyũ riwandaga. Amastĩte akamasta ĩrĩ nginya ĩrĩa amasta. Bũrũri ũyũ riwandaga sycophants. Why are you telling me to have seven? Amasta kagathiĩ akamasta ĩrĩa amastĩte. Oh, the thing is, Njĩra yaku nĩ ndure. Hei, maũndũ ũtagwo gũthikĩrĩria, by the way, no ũkaigua mũndũ ũcio ũgakira ũgathikĩrĩria ũkaigua Ũguo wanjĩra nĩ ma nĩ ũramoni nĩ motivate. Nĩ wega, no gwitũ gũtiũĩkaine ũguo. Ĩyo tiyo njĩra itũ. Gwitũ gũtiũĩkaine. Reke ngwĩre, let me tell you, na ndigũkũhitha, kũringana na ũrĩa we ũmbĩtwo, mũmbĩre waku wa mwĩrĩ, nĩwanyita, mũmbĩre waku wa mwĩrĩ. Na mũndũ nĩ aroka agakwĩra you can be anything, you can be what. Tiguo? Ndũrĩ hingo ũngĩtuĩka Messi tondũ magũrũ maku merĩ nĩ mahĩngĩca. Koguo mũndũ atige gũkwĩra atĩ you can be anything. No, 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 no. Nĩ ũhoe Ngai mũno ũmenye we laini yaku nĩ ĩrĩkũ. Ĩĩ, ũtige na maũndũ Rũruka rwaku nĩ rũrĩkũ. Atũkĩragwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo mĩrũgĩ. Ũtige na mũndũ okaga gũkwĩra atĩ you can be anything. Njikarĩte haha ngĩkira atĩ ũndũ ũrĩa ũrangia mũtwe biũ rĩu nĩ gwĩciria atĩ hena andũ 11 mabataire kũheo wĩra bũrũri ũyũ. Atĩrĩrĩ, na nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ, nĩkĩo wonaga andũ arĩa mateng'eraga ti aingĩ. Yes. Ti aingĩ, na gũtirĩ mũndũ ũtateng'eraga. Ona thaa ici tarĩu he kĩndũ kĩngĩigua, by the way, nĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo njai angĩkĩroria ĩ kamũcaĩ kaihenya atĩa, nĩ ũgwati ũrĩa tuona. Onete ũrĩa twakũra. Onete mũkũrĩra. Akira akona ĩyo ti namba ĩmwe na ti igĩrĩ. Ĩyo yakũra na ithatũ. Kagia na niĩ nĩ mũnina nini. No rĩu rĩ, we ũrenda kũnjĩra atĩ ũndũ ũngĩtũra wĩkaga practice ĩrĩkũ, ona wĩke practice ĩrĩkũ, atĩ he hingo ũgateng'era ta mũndũ ũrĩa wetagwo, ũrĩa etagwo atĩ, ũrĩa wekaga ũũ ahota. Bũrũti. Bũrũti. Ĩ. Na mũndũ aracoka hau agakwĩraga You can be anything. You can be, we you cannot. We menya right, menya kĩruka kĩanyu nĩ kĩrĩkũ. Ĩndĩ ĩyo meciria nĩ mekũhorera. Na nĩ wĩ ũĩ ndũĩ. You can do anything, but you cannot lie to yourself, nĩ tondũ nĩ ũĩ thĩinĩ wa ũkĩũĩ nĩkĩ ũngĩhota gwĩka na limit ciaku. Maũndũ mamwe rĩ, maũndũ mamwe makoragwo me ũrĩa ũmbĩtwo. Wanyita? Yes. Ũrĩa ũmbĩtwo. Ta rĩu niĩ nĩgetha njinde mbũrũthi to ngĩkorirwo na macini. Na ona macini ĩyo tondũ rĩu ona magũrũ makwa rĩ, wĩtagwo kĩ, mũtacũkĩria wamo rĩ. Mana nĩmo bolt rĩmwe. Arabu ũcoke ũtinde ũkĩhunjĩria ũkĩnjĩra atĩ I can be anything. Ah, ah. Atĩ onake aciarĩtwo ũrĩa waciarirwo. We we we. Ndareretwo ũrĩa warerirwo. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo na kĩndũ gĩtagwo predisposition. Ĩno wanyita? Atĩ mũndũ ũcio naturally ndarĩ ũndũ mũnene we arabatara. Naturally ndarĩ ona kĩndũ arongerera. Aca. Nĩ naturally. Kĩrĩa ĩkĩte tu no gũthiĩ athiaga akarefine. Akarefine. Na ũndũ ũcio ũgeka atĩa? Gwakinyanĩra na nĩ kĩheo gĩ wĩ thĩinĩ Wĩ thĩinĩ wake. Wake. Rĩu ta imagine atĩ ũkĩoya njai atĩ mũka-act nake. Thenema. Ĩ, na ũmenye thenema icio ciĩkaga atĩ nĩ gũthomwo ithomagwo raini, ũgoka kuga raini. Ĩ, mwanake ũyũ witũ nĩ arĩ kĩriganĩro na nĩ predisposition, ũcoke ũmwĩre no atuĩke actor. Ũcoke ũmwĩre no atuĩke actor. Yagwa. Ĩyo thenema no mũhe lead role. Yes, Ah. nĩwe starring. No. Eh? Reke ikare haha ahiũrie kĩ, macini. Ahiũrie thani. Simple. Thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo twĩ andũ, o mũndũ kũrĩa auma agakwĩra ũũ, ũrĩa ũngĩ kũrĩa auma agakwĩra atĩ anga kĩanga ciathire ciaikũrũkire. Angĩkorwo ya mĩhano, tondũ andũ mokaga na mĩhano. Akwĩraga nĩwona ona ta ng'ania rĩu, ng'ania ta rĩu onongĩrora profile yake, kũrĩa aciarĩirwo, kũrĩa athomeire na ũrĩa areretwo. Mũndũ aguo gũkwĩra ũguo, thikĩrĩria. Maitho, we ĩra Ngai akuonie wa kĩruka kĩrĩkũ. Na agũteithie kũgundũra kĩrĩa kĩrire thĩinĩ waku. There are things. Ta rĩu ta imagine thaa ici mũndũ ekwĩra atĩ ona thaa ici atĩ no ũtuĩke president wa America. Niĩ? Ĩ, ningĩ we ndũkangunjũrage ngoro ũguo. Mĩaka yaku rĩu harĩa ĩkinyĩte rĩ, mũthuri rĩ, no woirwo nĩ aliens. Mĩaka yaku thaa ici, mũndũ akũhenie atĩ no ũtuĩke we rĩu atĩ ũtuĩke president wa America. Ĩni. Ĩni, Obama akĩrĩ na roots ciake Kenya. Nĩguo. No ndũĩ ndũngĩaria raini ithano cia gĩthũngũ irũmanĩrĩire, andũ aya no mekũmenya mũndũ ũyũ nĩ mũkora, nĩ mekũmenya mũndũ ũyũ nĩ mũkora. Mũndũ atwarahirwo etagwo Mathenge. Yes. Yes. People will know. Ona athiĩ kũmeraga atĩ I was born sijui. For in the, my, I'm a native African. Yeah, but my father was Massachusetts. Maigua ũrĩa wagweta kiugo kĩu. Na no maigua rũu rũrĩmĩ ruo nĩ arorwo kanua ndagakorwo rwĩna thakame. Nĩ arũma. But what? You can't be anything. Ah. Yes. Mũrĩa thĩna ũrĩa tũkoretwo naguo nĩ andũ aingĩ me maheni. Marenda gũthondeka mbia na nginya thĩna waku. Na thĩna waku. We nĩũĩ kwanyu mũtingĩragia gĩthomo na mũndũ arakwĩra no ũtuĩke ndagĩtarĩ. Ũthĩnje ũ? It is never too late. Ei, ngwĩre. Horagio nĩ kĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie, ta thiĩ ũkarore. Kĩrĩa waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wekire atĩa? Wetĩkirie. Wetĩkirie, harĩ o kĩndũ akũheire. No, but mũndũ atiga gũkwene. Ta rĩu rĩrĩa ciĩ ciana ciakwa, I don't lie to them. Yes. Yes. Ndingĩmera no matuĩke everything. Yes. No. Nĩonaga ũyũ ũkona ruti ĩyo oete rĩ. Ũngĩmera no matuĩke everything. Umere matengere long distance ĩrĩkũ? Magũtũkia ũ? Na mahũri mao maigana ũũ. Atũkia ũ? Maikare no, do not be lying, my friend. Yes. That you can be. I can be anything. You can be anything. Break the ceiling. Now let me tell you, people are killing themselves trying to be everything. Break these records. And so that they can be nĩo marĩonanagio. There will be examples. Yes. To be shown. And then what happens? Oh, niĩ ngenaga tu. Niĩ ũguo ndĩikaragĩra nĩ ngoragwo njiganĩire. No no gĩtirĩ gũka kũnjĩra atĩ no nduĩke everything kana anything else. Niĩ nĩ njũĩ ndirĩ. Ngĩtinda ngĩgeria. Rĩu niĩ njetereire Kristo. Ngano icio ingĩ ũratinda ũkĩra atĩ anga kĩanga ciethire ciaikũrũkire rĩ. Kwanja kũrĩa ona gũtigakorwo gũkĩũrio. Kũrĩa no kũũrio ndakwaire taranda ĩrĩkũ ĩ ũkĩhitha ĩ ũka na gũkũ. Nĩ we nawe igĩrĩ. Wacokia kĩsawa. Ũyũ wĩna ĩmwe nĩ atunywo na anengerwo ũyũ. Simple. Na ndĩrona yanja igĩtunywo anengerwo. Simple. Akĩrĩ ũndũ ũngĩ. Keep on killing yourself here on earth. When people are making money out of your desperation. Yes. Yes. You are just desperate. Yes. And people come and tell you that you can be. You are paying so that you can be, go, but be told that you can be anything. Yeah. And somebody comes and tell you, look at Ruto, he was just a chicken farmer. You can also be like him. Yes. Let me tell you, things do not work like that, my friend. They don't. They okay, fine, they work, but they don't always work like that. Not to everyone. And not to everyone. Yes. Kakora ini yako. Maisha ni stairs. Uti lift. Kagwire. Ntorere nduri lift. Yako endio tinda gukiura. Ndakora kwĩ mũndũ njũĩ wĩna ndigiri mũgwanja na thirikari ĩyo ndĩra ona ndĩrĩ ĩ nĩ yamũheire HSC kana HSC na kana mamũheire karĩ ĩrĩa yake ya kwĩhe. Nĩyo ũcio ndarĩ. Nĩ ya kwĩhe. Oh, nĩ yete. Ĩ niĩ ĩno ĩtagwo QBE. Oh. Ĩ. Qualified by experience. Mũgĩkũra, nĩ mwamenyete ati ya gũtigĩrĩra atĩ mũtikagĩa kĩndũ. There was an art. Yeah, back in the village. Yes, atĩ mũtikagĩa kĩndũ. Ĩni atĩ ona mũtigatuĩka anything. There was an art by the way, no ngĩarorire by the way, akoragwo ta mĩciĩ yothe. Kũndũ kũnini mũndũ andũ mahotire kwĩyumĩria. Ona ta kwanyu no matare. Arĩa meyumĩrie tondũ harĩ na art. Akoragwo ĩho. Akũrĩa mbeũ. Nĩwona art ĩyo. Ya kũ-make sure. You ain't going anywhere. Yes. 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 You ain't going anywhere. Na nĩ ati by the way yarĩ njũru mũno. Mũno, mũno, mũno makĩria. Na there was a lot of conniving. Yes. Na maũndũ matarĩ mega. Ta njĩra atĩrĩrĩ, kata twarie ũhoro wa mabiũ. Nĩgetha wone, Saitani nĩ akoragwo e set. Thĩinĩ wa setup ya gĩcagi and he never left. Yes. You see, kwanyu rĩ, mwĩ haha. Gĩtiguo? Ũyũ nĩ baba wanyu. Ũyũ nĩ mamu wanyu. Mwena ũyũ nĩ cũcũ wanyu na guka wanyu meha. Hau. Me hau. Nwanyita? Yes. Na nĩ ũraimagine atĩ kwanyu gũkagĩa na ngũkũ ĩrarekia. Gĩtiguo? Yes. Ngũkũ ta ĩmwe kana ngũkũ igĩrĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Tondũ nacio mwakorwo mũrĩte igati mũgatigia. Ngũkũ igĩrĩ na njogoo yakwa ĩrĩ ya neighbor nĩyo mahũthagĩra. Mwakorwo mũrĩte. Mahũthĩra njogoo ya neighbor. Na ti kũmĩhũthĩra, nĩ kũmĩ misuse. Tondũ gũtikĩrĩ rũgiri. Gũtirĩ- there was nothing. Na ngũkũ irahuria rĩu ta gwitũ nĩ tondũ gwa kahũa rĩ. Exactly. Cirahuria kahũa-inĩ hamwe. Yes. Ĩĩ. That's what exactly what used to happen. Yes. Koguo rĩ, ona ndũrĩ nginya kĩndũ gĩtagwo njogoo. Ĩĩ. Yaku warĩire tene. Tondũ ya neighbor nĩ yũkaga gwaku. Tondũ ya neighbor nĩ yũkaga. Koguo nĩ warĩire njogoo. Rĩu rĩ, ũgacoka o caitani ũcio rĩ, Ĩĩ. wakuonirie kũrĩa njogoo rĩ. Ehe. Ĩyo ũcio. Ĩĩ. Agakuonia still kũrĩa matumbĩ. Ĩĩ. Nĩgetha ũmenye wone man to an extent is evil. Yes. Agakuonia kũrĩa matumbĩ. Ĩĩ. Na matumbĩ maya katarĩ nĩmo mangĩkũrehera ũingĩ wa kĩ? Wa ngũkũ. Wa ngũkũ. Ĩĩ. Nĩwanyita? Ĩĩ. Na ngũkũ ĩkarekia o mũkĩrĩaga. Ĩĩ. Mwakorwo na ngũkũ igĩrĩ Ehe. irarekia mũgĩkaga atĩa? Mũkĩrĩaga. Mũkĩrĩaga. Ĩĩ. Na mũthee wanyu agakorwo we nĩwe wĩ front line. Wakũrĩa matumbĩ macio tondũ nĩarugagĩrwo inyuĩ mũkarugĩrwo ngima na thũkũma. Gakarugĩrwo na itumbĩ. Oza. Vagabond. Akara mũmwĩrore. Imagine. No, be serious. Yes. Na nĩwe ngũkũ icio nĩcioka ũkaigua atĩ nĩ iratĩrĩria kũrekia. Na mwetereire atĩrĩrĩ mũkĩre Yes. guka wanyu. Ĩĩ. Mũngĩkĩra atĩa guka wanyu mũkĩrĩa matumbĩ? Alafu rĩ, listen to this. Yes. Nĩgetha wone ũrĩa Saitani alikuwa amejiseti Ĩĩ. thĩinĩ wa mĩciĩ ĩyo. Ehe. Nĩ mwarĩkia kũrĩa matumbĩ? Ĩĩ. Na nĩ ngũkũ igĩrĩ. Ĩĩ. Ikanyitwo nĩ ũrugarĩ at the same time. Ĩĩ, yes. Ikambĩrĩria kwamba nĩ irenda gũkomera. Nĩ irenda gũkomera. Ĩĩ. Kukukuku kũrĩa ngũkũ ĩgamba gĩkenda gwĩka atĩa? Gũkomera. Baba wanyu oka na mũcoro. Ĩĩ. Akaiga ĩigĩrwo waru ithatũ. Ĩigua tarĩ itu. Nĩgetha ĩte ũrugarĩ. Ĩyo ĩngĩ mũkerwo atĩrĩrĩ. Mũmĩikagie maĩ-inĩ mahehu. Mũngĩarutire atĩa? Au. That's your father. Nĩ mwĩkĩra maĩ ndoo. Mũkamĩ maĩ mahehu. Mũkamĩikia hau nĩgetha Ĩyo ĩngĩ yetherwo maitĩka. No, no, nĩ mũrenda ĩteange narua nĩgetha ĩthiĩ na mbere kũrekia. Ĩteange ũrugarĩ wa gũkomera. You tell me. Ĩĩ. Thĩna ũngĩumire atĩa kũndũ kũu? You are eating seed. Na forefront master. Your father master. Ũcio nĩwe master. Angĩmwĩra mwĩkĩre kĩo gũthoma. Na nĩũĩ atĩrĩrĩ, Ĩĩ. ngũkũ ĩno rĩ, Ĩĩ. cingĩingaingĩhire andũ nĩ ndonaga tene nĩ mendagia matumbĩ ma ngũkũ icio cia kienyeji. Ĩĩ. They used to sell. Yes. Rĩu ma ciringi 5. Yes. Yes. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ũkuonerwo kĩbaũ gĩa kĩ? Gĩa gũtwara rĩngĩ thukuru. Development. Ĩĩ. Gĩtwarwo. Kana kĩa watchman. Kana ũgũrĩrwo ibuku rĩrĩa rĩatwaragwo maita merĩ. Rĩa 32. No rĩu mũkũna rũkũ nĩwe ũramuonia kũrĩa matumbĩ na akamuonia kũigĩra ngũkũ waru. Na kũmĩikia drum. Na kũmĩikia drum ya maĩ mahehu. Kĩrathimo kĩrĩa Ngai amũrathimĩte nakĩo na kĩrĩa kĩngĩamũrutire thĩna-inĩ. Ĩĩ. You are there misusing it. Yes. Rĩu rĩ matumbĩ macio rĩ mangĩakĩendirio. Ĩĩ. Na nĩkĩo wonaga andũ matigĩra 7. Ĩĩ. Tondũ rĩngĩ gĩthomo nĩ kĩremire. Atĩrĩrĩ, development itarakĩrwo, rĩngĩ ti na gũkĩingatwo. Nĩ ũingatirwo mũno ũkona handũ ha gũtũra ũingatagwo rĩ. Arabu rĩ, baba ũrĩa ũngĩrakũgũrĩra kabenjũ na karamu rĩ, Ĩĩ. ararĩa matumbĩ marĩa itumbĩ rĩrĩa rĩngĩendio, Ĩĩ. agũre thigara ciake na akũgũrĩre karamu. Ĩĩ. Rĩrĩa ararĩa. Yes. No kaigua iga era mamu wanyu hau. Ngũkũ ĩyo nĩ ĩrekirie. Ĩĩ. Nĩwe ũroria. Ngũkũ ĩyo nĩ ĩrekirie. Mwaki mĩtĩ imaga nginya harĩa ũrĩiguire yagamba atĩ nĩ yarekia. Ndũĩ ndakiuma kuo. Ĩĩ. Ndangĩũria kana nĩ ĩrekirie. Nĩ ĩrekirie ngũkũ ĩyo. Ĩĩ. Ĩ mũcũnũ. Ũmũthĩ mũcũnũ ndũnarekia. Ĩĩ, ndinamenya nĩkĩ gũthire. Reke igwo nga marĩa me merĩ rũciũ. Rĩigwo nga marĩa me merĩ rũciũ. Ararĩa you are lifeline. Inyuĩ mũkarugĩrwo, mũgatukanĩrio Ararĩa thũkũma na mabaki. Ararĩa lifeline. Ngarĩo na ngima. How is devil Ĩĩ. gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ hingo ũgaikara maica megega. Ĩĩ. Gũkĩra kĩ? Guka wanyu. Ĩĩ. Tondũ guka wanyu onake no mũrĩi wa matumbĩ. Ĩĩ. Yes. Yes. Na ngũkũ iria ũrarĩithia itikinyĩte 10. Igĩkinyĩte 10 na nĩcio mũrĩaga. Igakinya 10, igakinya ndũthiĩ mũciĩ ũnjĩre nĩ ũrĩkũ wonaga ngũkũ 10. 10 ciumĩte kũ? Na ngũkũ nĩcio iratongia andũ thaa ici. Ĩĩ. The same same. Yes. Anake marokĩrire marona haha. Handũ haha hena mbia. Ĩĩ. There is money. Ĩĩ, ũkaigua mũndũ ena ngũkũ 5,000. Yes. Yes. Ena ngũkũ 5,000 cia matumbĩ. Ĩĩ. Koguo o mũthenya nĩ ararogota matumbĩ 400. Ĩĩ. Ka matumbĩ 4,000 kana Ĩĩ. 5. Yes. Ĩĩ, cia matumbĩ. Ĩĩ. Baba wanyu ekaga atĩa? Kũrĩa. Acoka ngũkũ ĩmwe yagamba kuku akũria kana kwĩ waru ya mbei igĩrũ. Ĩrĩa yambĩrĩrĩire matumbĩ. Akiuga kwanja ngũkũ ĩyo ndĩrona ta ĩrarekirie matumbĩ 7. Ĩĩ. Akĩrwo ĩĩ ĩrarekirie 8 akoria no ũcio ũrarĩire rĩu rĩngĩ rĩmwe. Ĩĩ. Enda kũmenya tondũ yamĩrĩrĩire 7 nĩaramenya. Ega kamati gakorwo gũkũ na gakorwo na gacabi. Gakũiga matumbĩ. Gakũiga matumbĩ. I'm telling you. Yes. There was that style. Ĩĩ. Yokĩte na andũ acio. Ĩĩ. Itamenyaga kũrĩa yumĩte. Yes. Mathiĩ mũng'etho nĩ kuonania kana ũmũthĩ nĩ ũrĩire itumbĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Be mũng'etho. Ĩĩ. We ndĩna ngũkũ 2 hau ĩ. Na nĩ ma, nĩ, reke ngwĩre, ngũkũ nĩ yarĩagĩrwo matumbĩ maita ona 3. Ĩĩ. Ĩĩ, o ĩkagamba kuku kuku ĩkaigĩrwo waru. Ĩĩ. Ĩkagamba kuku kuku rũĩ. Ĩĩ. Aimanyi ũnyitĩte ngũkũ mathagu ũguo ikũrũkĩte nayo rũĩ. Watũmwo nĩ baba wanyu. Ũmĩikie rũĩ nĩgetha ĩte. Ũmĩikie rũĩ nĩgetha ĩte ũrugarĩ. Ĩyo nĩyo yarĩ kĩrĩa ĩtagwo ndũ, ĩ. Ĩ? Family planning ya ngũkũ. Ũmĩikũrũkie rũĩ kabange ũciari. Wana mũtheri. Ĩ? Ĩ? Ĩ, kĩndũ gacoka rĩu no mwakĩrĩa ngũkũ cigathira rĩu no ũrĩire ndutura ũigue ta warĩa ngũkũ. Mwarĩa nyamũ icio, ndutura nayo no umire nja na banda. Ah, ũgĩthiĩ ũgatinda mũthenya mũgima gĩthaka. Ũgatinda gĩthaka ũgetha Ũgĩthiĩ ũgĩthiũrũrũka ndutura. Wĩna banda. Ĩ, nĩgetha ũke atĩ ũmĩrĩe. Bĩa. Ĩ. Getha ũrĩe, ũrĩe, to baba Ĩ. wanyu nĩ mũrĩi wa nyoni. Ĩ, mũrĩi wa nyoni. Ĩ. Ĩ, ai, hakukuwa na mpango. Hakukuwa na mpango. And let me tell you, it has been a very big conspiracy. Yes. Ya mahinda macio. Ĩ. Yagĩrĩirwo gũtuĩka Ndraford matwĩre atĩrĩ marĩagĩra ngũkũ matumbĩ nĩkĩ? Ĩ. Na ngũkũ icio by the way, ta rĩu thaa ici ciethagwo gwethwo. Ĩ, icio cia kienyeji ĩyo ya kũrekio. Ĩ, ta rĩu acikĩrĩ icio nyonaga wa kabethaga. Yes. Getha athĩnjĩre andũ. Ĩ. No mũthee waku arakira ũguo akarora, akarora, akarora harĩa ciakinya. Yakinya wega. Ambe, aigua nĩ ya ng'otha atĩ Ũkaigua iga atĩrĩrĩ, rĩu tiaguo kũrĩa mwera ũrĩa mũkũrũ. Na mwĩna ĩtatũ mĩera. Ĩ, mwĩna ĩtatũ mĩera. Kana tũrĩe mũcũnũ arĩ guo. Mamu wanyu akauga, Ĩ, ũyũ nĩguo arekagia. Akera tũkĩrĩa ũcio mũkũrũ. Nawe ũgetwo. Mũnyite. Mũnyite. Ĩ, mũgaũteng'eria. Warũgaga nginya nyũmba igũrũ ũkiuga nĩ kũgwa mũgakorwo mwĩ naguo. Mũrarĩa kĩoneki. Na your future wealth. Na ũrĩa mũigana mũciĩ no ũrĩire kanyamũ karĩa gathaguaga mũico. Let me tell you. Reke ngwĩre. Ilikuwa inaitwa maisha nakwambia. Yes. And life is continue. Yes. Na family icio tondũ Ngai nĩ aciheire kĩrathimo. Ĩ. Ikĩaga gũkĩhũthĩra ihinda rĩu. Ĩ. They are there. Yes. They are there. Kĩo kwĩragwo cast your bread in waters. Ĩ. They are there. Karĩte oro ũguo. Twathire form 1. Ĩ. Tondũ baba wanyu angĩebangire kuma wĩ 6. Ĩ. Ebange na ngũkũ icio. Yes. Yes. Ebange na ngũkũ icio. Aca ũgaciarwo kendagio gatatuĩte iria wega. Athuri acio a hĩndĩ ĩyo rĩ, marĩ na tamaa njũru ya nda na ya mbia. Mbũri ĩciare. Athia rũrũ rere macindire. Kũrĩa mbegũ. Na nĩ mbũri Andũ a kũrĩa mbegũ. Ciaciaraga tũmahatha tũmahatha hingo ĩyo. Ndangĩrĩngĩrerwo. Nĩ ũra imagine ona mũhandĩte mwarĩkia kũhanda. Mũgacoka mũkagetha na mũkagetha wega mũno. Ĩĩ. Mbembe igacurio wega. Ĩĩ. Agathimĩra ũguo akona hena mũtu wa mĩeri ĩigana? 3. 3. Ĩĩ. Mbembe ĩrĩa ĩngĩ yothe ĩngĩtuĩka ĩna nĩ nyinga gũkĩra iria njurie, mũtiamenyaga kũrĩa yathiaga. Akendia. Marĩa tũrarĩ na crop ĩho ya andũ a kũrĩa ũtonga. Wa highway rĩu ona ndanyũkie, ahũndũkĩre ahũndũkĩre ndanyũkie. Andũ angĩ makoragwo mahikĩte highway-inĩ. Na no wega. Ningĩ ndũngĩgĩkĩrekereria mwana ũkĩrerete o ũguo atuĩke atĩ ningĩ wamũnengera mũndũ ũngĩ, rĩu ningĩ atuĩke atĩ nĩwe ũgwĩtumberia nake. Akorwo arenda gũka kwambĩrĩria kũmũ-control kana kũmũni. No na nĩwe ũciarĩte. Na nĩwe ũciarĩte. Hau nĩ understandaga mũtumia ũcio 100%. Tondũ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ mũkĩgeragia kwarĩria mwanake ũcio, mũgakĩona ndareka atĩa? Ndaraigua. Ndarakĩigua. Ĩna nĩwe control nĩ cia mĩthemba mĩingĩ. Control thĩinĩ wa kĩmũciĩ, by the way, there are very many. Na mĩciĩ mĩingĩ, by the way, ndigũkũhitha katana, nĩ controlagwo nĩ andũ aya. Mĩciĩ mĩingĩ tiganĩre rĩu. Nĩ atumia. Nĩ mamĩcontrolaga. Nginya Ũkahika kũu. Nĩ acontrol nginya mathaa maku ma toro. Na akahoria thitima. Ũkome. Ũkome. Ahũtanagĩra hamwe na ciana ciake, nĩ thaa cia gũkoma. Akahoria thitima. Na wa gũkoma karakara. Warega gũkoma. Akanuna. I'm telling you. Nĩ kũĩkaine by thaa 3 mũbataire gũkorwo mũgĩthiĩ toro nĩ inyuothe. mwenda ndũĩ gwĩ tũmawatho tũu, by the way, ona twa kĩmũciĩ. By thaa 3 nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũkoma. Nĩ gũgĩkoma, na kwĩ mĩciĩ nginya ĩhoyagwo. Kwĩ mĩciĩ mũndũ ũkomaga ũrĩa ekwenda, thaa iria ekwenda. Nĩ ndũkuona ona kwĩ mũndũ, by the way, ũgĩũka kwĩ atĩrĩrĩ atĩ niĩ tamaka niĩ hwaĩ toro ũrorire ĩ. Ũkamũria arabu nĩ ndĩrakĩroreire kĩrĩa hau, ndĩrakĩroreire TV hau nginya thaa 9 cia ũtukũ. Ndĩronaga movie. Ũgacoka ũkaririkana ũrakomithirio thaa 3:30. Ũkarigwo wekaga ahotaga atĩa, onaga movie acio mekuo. Nĩ control. Nĩ kũrĩ rĩu tũmawatho personal. Tũ personal rules twa mũciĩ. Domestic rules. Tũrĩa twa we na mũtumia waku kana gwaku nyũmba tu. Nĩ kũrĩ mũciĩ wĩragwo atĩrĩrĩ, ona nginya ciana nĩ ciũĩ, wona twarĩkia kũhoya, nĩwanyita, either kana nĩ ũrwo nĩ toro, kana nĩ ũkorwo ũtarĩ na toro, kana ũkorwo wĩna message ũtekwandĩkĩte, twarĩkia kũhoya, that's the end of it. Yes, nĩ gũkoma. Nĩ gũkoma. Nginya mũthuri akoria nginya onani, we kwanja nĩ warambia nĩ weke kĩrĩa gĩakwa gĩkũrũ, aigua ũguo rĩu nĩ ũguo ũkũigua ũguo kaya nĩ ũguo. Thaa ĩ harĩa kũguo ũkĩmenyeka thaa 3 gĩkinya rĩ, tondũ magĩkinyire thaa 1 marĩ erĩ, mũndũ acereirwo mũno. Of course. So thaa 3 gĩkinya gũtirĩ ũndũ ũtarĩ mũrĩkie. Koguo gũtirĩ ũndũ ũngĩũka mũkomba thaa 3 mũtirĩkĩtie maũndũ manyu. Nĩguo. Exactly thaa 3 nĩ kũhoya. Nĩ kũhoya. Mũkahoya. Gwĩ timetable nginya ya kũhoya. Na ũkaigua mũndũ aiga "Lights out". Mũtumia ũcio, "Lights out." "Yes, ma'am." Thitima ikahora, mũkaingĩra ũrĩrĩ. Ciana igathiĩ bedroom tondũ nĩ mũkiuma harĩa sitting-inĩ. Ũgacitigire. O mũndũ bedroom ĩrĩa, ciana igathiĩ bedroom yacio, na inyuĩ mũgathiĩ bedroom yanyu. Na thimũ igatiga ciekĩrwo handũ kĩraĩ. Cikoywo rũcinĩ. Ikoywo following day. Thimũ ciothe silent. Citigwo ciĩ silent. Icoke citigwo ciĩ handũ ciothe hau. Gũtirĩ thimũ ĩraingĩra bedroom. Nyina wake nĩakĩigua njĩndenu wake nĩguo arekwo, nĩkĩ gĩkũgiria thiĩ kũu, nĩkĩ gĩkũgiria? Ĩrĩa gũthiĩ. Retere mathaa macio ma toro. Mwana njiarĩte ngarara na ngathomithia na thĩna ũguo, nĩwe ũroka kuga atĩa weka atĩa? Kwanja hĩndĩ ĩyo mũtumia ũcio etagwo na rĩtwa. Ũkaigua, "Nyambura, ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, atĩ waiga atĩa ũhoro wa thaa cia toro?" Ĩhĩ matha, ndũĩ nĩ kũiguanĩra tũiguanĩire na Jaden, tũkĩrana nake thaa iria arĩkomaga. Ĩĩ, nĩgetha tũgakomaga ithuothe hamwe, nĩ ũndũ wa nginya ciana cimenyere ũguo. Ĩĩ, nĩ ũndũ wa nginya gũkĩra gũthiĩ thukuru. Tondũ he toro waku we agũkuĩire we. Aca matha. Ona nĩwe wokire na ũhoro ũcio, proposal nĩwe wokire nayo. We nĩwe wokire na ũhoro ũcio? Ĩhĩ matha, niĩ ndũĩ rĩu mũndũ agĩũka agĩkwĩra ũũ na waga gwĩka ũguo akarakara, rĩu ngakĩona ndigũtinda, niĩ ndikwenda haro, niĩ endaga thayũ niĩ matha. Na reke ngũrie atĩrĩ, mũrũthi ũrĩa gwakwa wakomaga thaa 8 cia ũtukũ kawathire kũ? Where is that lion? Matha ndũĩ maũndũ nĩ kũiguanĩrwo maiguanagĩrwo. Ehe, niĩ he ũndũ nguga, he ũndũ nguga. Ndingĩthomithia mwana athome nginya university na acoke eremie marĩa mangĩ mothe, gũkinye hatoro nĩho arĩragwo thaa iria gũkoma. Mwana wakwenda gũkoma thaa 9 gũgĩkĩa, nĩ akome. No korwo ti ũguo, my son, nyũmba yaku Ndĩtharĩtie. O harĩa mũciĩ. Ndĩtharĩtie. Twĩna thoguo nĩ tũgwetereire, we are waiting for you. Rĩu matha nĩkĩo mũndũ rĩmwe aigua rĩ nginya gĩenda thayũ mũndũ no araigua kwenda gũcoka kwao, tondũ rĩu woka gũikaingĩrĩra mũciĩ mana nĩguo tũkoretwo na thayũ. Nyambura, ndenda kũria atĩrĩrĩ, mwana ũyũ wakwa rĩ, mwĩnake nĩ waciarirwo mbere? Nĩwe. Ĩĩ. Koguo rĩ, mamu wanyu agĩgũciara agũciarire behind him? Ĩĩ. Githĩ tiguo? Ĩĩ. We ũcoke ũtuĩke atĩ we nĩwe ũkũmwathĩra nginya mathaa ma toro, ũkiugaga atĩ nĩ ndaingĩrĩra mũciĩ wanyu. Warĩ ho ngĩmũciara? Aca, matha. Mwana ũyũ nĩ atigĩte gũtuĩka wakwa? Aca. Ameacha? Aca. Na rĩu nĩ gwatuĩka atĩ ko tangĩmenya mũciĩ wanyu nĩ mũciĩ wakwa. Kĩrĩa nakuo As ngwenda long as he is here, especially tenda nĩ rĩrĩa ngaigua horo wa toro atĩ he mũndũ ũkũnyitĩte thimũ yaku agaikia ndoo nĩgetha ũkome. Ũrarigana na mũthuri wakwa thimũ cikagĩrwo silent ciothe. Cigaikio ndoo kũu ndũngĩmanyita ũtukũ. Ona ũngĩkona emergency hana atĩa. Ah, ona andũ nĩ mamenyire inyuĩ mũtihũragĩrwo ũtukũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ thimũ ciothe itigagwo cikoragwo ciĩ silent na cioyagwo rũcinĩ 6. Ikorwo rũcinĩ kĩroko. Ĩĩ, 6. Yes. Gũtirĩ mũndũ ũngĩaria nake 6 ĩtakinyĩte. And it is a learned man. Yes. In fact, a very learned man. Yes. Yeah, who has even went abroad. Yes. And came back. Ĩĩ. And then he's married to a very controlling woman. Yes, anything mũndũ mũthuri ũyũ areka, you have he has to report. And then you start wondering where did the lion go? Ũguo warerete mũrũguo. Where did the nĩ ũgũthiĩ kũ intervene. Ũkona ĩ nĩ ngirire mũno mwana wakwa. Akaingĩririe heho nginya gũka gũcerera aciari ake ndangĩũka. Thiĩ ngũtũma ona ingĩmenyera kuonaga mbũrũ wakwa agĩũka kũnjerera. Maroka ona mũkahiko ciothe. Itakĩrĩ mũkĩgu. Atĩ ndangĩũka rĩmwe ũrĩa mũndũ ugaga atĩ reke ngone baba twarangie tũteretange ndeto igĩrĩ. Agakĩhe thirirĩ. No maroka gũikara hau. Agakĩhe thirirĩ. Ĩ ngũgwĩra. Ĩ, ũrĩa mũthuri mũriũ ũguo tiguo gũthiaga. Gũtikaragwo ũguo. Ĩ, ti hingo ciothe atĩ no nginya ũgĩthiĩ harĩa ũrenda gũthiĩ mũthiane mũkururanĩtie na mũtumia. Nginya ũgĩũka gũkũ. Nĩ mũndũ nĩ aiyaga ũgoka. Ĩ, ũgoka no ũkorwo wĩna kaũndũ ũrenda twarangie. Tũkarung'a igĩrĩ. Yes. Ĩ. Eh? Tũkarung'a igĩrĩ. No rĩu kũngĩgĩtuĩka every other time. Even when you are coming to visit me. Mũnyitanĩte guoko nake. Mũnyitanĩte moko ũguo. Oka wagucia gĩtĩ hau nake akagucia gĩake hau. Ĩ, ũkanja baba twoka gũcera. Ehe, nĩ kũmethera rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo mũtanjana tu. Tuge maũndũ mũrũhũrwo. Tondũ rĩu rĩ, gũtingĩgĩtuĩka nĩ ũguo. Ndũngĩkĩrekereria ningĩ your boys out. Na nũĩ, by the way, ndũmenyaga kĩrĩa gĩthiaga na mbere. Kũrĩ andũ matwaragwo ma counseling, by the way. Even you know the lion in them is chased away. Biũ. Nĩ ũndũ wa gũthiĩ counseling icio. Ĩ, nĩ gũkĩrĩ andũ moĩ kũruta kĩrĩa kamũrũthi kau gagathiĩ ta ngari njerũ. Ũrĩa ũkũnjagĩra nyina wa ngarĩ gĩthithi. Ũhoro ũcio ũgathira. Ũcio ndũngĩũhota rĩngĩ na ndũugaga na nĩ counseling. Kwĩ andũ Akorwo tũthiĩ kũna Ĩ, nĩ mũthuri- thaa cigana. Yuasandi agatwarwo aka brain wash. Aka brain wash. Yes. Ĩ, ũkarigagwo mũrũguo nĩ kĩ ekire. Ĩ, gwathire atĩa? Ĩ, no ũguo tiguo ndamũrerire niĩ. No ũndũ wothe iga rĩu. Nĩngũria, reke ndoria ng'ania, reke njorie. Baba, ũhoro ũcio reke njuge, tũtingĩamba kwaria ndagĩka ĩno na tũtingĩamba kũũcira tondũ harĩ ona maũndũ merĩ kana matatũ tũrabatara kwaria na nyina wa Jian. Tunastahili tuongee naye. Ĩ, nĩgetha na ngĩũka kũrĩ we rĩ ngũka na conclusive. Ĩ, nĩ ngũka na anja. We ũkaigua. Na ũkoria atĩrĩrĩ. Iya, ona kau akĩrĩ kaũndũ gatagũbataire mũtumia atue itua. Ĩ, nĩ wambagia kũmũrora. Ũcio angĩagĩtua itua rĩu hau auge okorwo nĩ mũthenya tuge ĩĩ nĩ tũgoka. Wambagia kũmũrora. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Kambia kũmũrora ũkarora kana nginya njuĩrĩ na maitho mahana atĩa. Ĩĩ. Nĩ tondũ wambagia kuona mũndũ ũtatarĩ waku. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Ambia kũrora ũkariwa ai. Oh, no, nĩ ndaciarĩte. Ũrora nĩ ndaciarĩte kweli. Ĩĩ ũndũ cia mũthemba ũcio. Ĩĩ. We mĩciĩ by the way ĩkoragwo na maũndũ ma mũthemba ũcio. Ĩĩ. Marĩa marĩithirwo na they are there. Yes. They are there. Ĩĩ, na mũriũ wamũrĩithĩte wega we. Yeah, you know, you get changed. Yes. Yeah, they get changed along Yeah. the way. Koguo he maũndũ ũngĩka atĩ nĩ andũ wonaga gũkũ marĩ ega. Acoka mwatonyania nyũmba ũkaiguaga mawatho marĩa me kũu we ndũngĩka atĩa? Ndũngĩmahota. Ndũngĩmahota. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, no korwo nĩwe ndũngĩmahota. Gũkĩrĩ mũciĩ ũtangĩkoma, kwĩ watho mũtumia ũkĩrĩ naguo ndũngĩkoma wĩ njaga. Kũ? Ĩ mĩciĩ. Na nĩ mũtumia ũkĩrĩ na watho ũcio. Ũgakoma na nguo. Ĩĩ, ũga no nginya. Karũwe wa kũikia na kawaika kwao. Okire na- Okorirwo nĩ kwao waika wathiĩ gũikara Ĩĩ, kwao. kwao waika. Ĩĩ, nĩ watho wokirwo naguo kũu. We oĩ andũ arĩa makomaga me njaga nĩ arogi. Ĩĩ. Ĩĩ, ũngĩmwĩka atĩa? Ĩĩ, nĩ gũcenjia tondũ angĩkorwo nĩ ũmwendete rĩ. Ĩĩ. Nĩ gũcenjia. Ũgwĩka atĩa? Ĩĩ, na waga gũcenjia arakare. Na ndũkĩendaga ndũngĩkĩenda arakare. Ĩĩ. Ĩĩ. Ah. Warega gũcenjia arakare. Ĩni. Ĩĩ. Ĩni, ndũwe ũmenyete gũkoma ũguo. Warega gũcenjia arakare. Ĩni, na ndũrakĩenda Eh. arakare ũrĩa mwendete. Ndombĩtwo nĩ mũkenie niĩ. Ndombĩtwo nĩ mũkenie. No, no mbetwo mũkenie, no rĩu akĩrakara rĩ, ũgũcoka ũmũrute marakara macio na kĩ? Akĩ- Na nĩ arakara ũrĩa ũrutaga wĩra mũritũ kũmũthaitha nĩgetha akwarĩrie. Gũkoma njaga. Eh. Ĩĩ. Na kwamwĩte arogi kwanyu inyuothe. Hatirĩ na thĩna. Hatirĩ na thĩna. Okorwo he mũndũ ũngĩgwitwo nete akomete njaga rĩ. Ĩĩ. There is no problem. Yes. No ndigũikĩra ũrĩrĩ na nguo. Ĩĩ. Ĩĩ. Atĩ nĩgetha ũmũkenie. Aca, Ĩĩ, ũcio ti watho ũmwe wa gũ-compromise. Ĩĩ, ona Ũrĩa ũcio- kwĩragwo atĩ wahikanĩra mũndũ Ĩĩ, tũmũ-compromisaga. Ĩĩ, kwĩ Ĩĩ. maũndũ ona gwĩthamba. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũkũingĩra- atĩ no nginya wĩthambe ũgĩkoma. Atĩ wĩthambe ũgĩkoma? Eh. Ai, nũ ũyũ ũguo? Andũ nĩaikagĩra ũguo watinda. Nũ ũyũ ũguo? Kũrĩa watinda. Atĩrĩrĩ, thĩna wĩha? What is the big deal? Ĩĩ. Ĩĩ, where is the Na big ti deal? ithako ũkiuma, uma gũgĩetha indo nĩkĩo kĩratũma wĩ na gathigino kau wĩ nako. Exactly. Yes. Yes, ũigua ndũ wĩ mũnogu ũkaigua ndũgwĩthamba. Ndũĩ ndwĩthambaga ũnogoke. Aca. Wĩthambaga ũthere. Ĩĩ. Yes. Yes. Wethamba ũgeka atĩa? Ũgakoma. Na ũngĩigua ndũrĩ na ũhoti ũcio wa kũingĩra bafu nĩ ũrĩa watinda na ũrĩa watinda ũkĩhũra mahiga rĩ. Na ũrĩa ũnogete. Na ũrĩa ũnogete rĩ. Ĩĩ. Nĩkĩ kĩragiria ũingĩre kĩrĩa mĩrĩngĩti-inĩ? Yes. Unaingia kwa blanketi? Ĩĩ. Ndathiĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndathiĩ gũkĩrĩ na atumia aingĩ mũno gũkũ mendaga andũ acio matethambaga. Thea thea. Ona Ĩrĩ maragia kĩ we? mũndũ ethambaga o mũthenya nĩgetha. Ĩrĩ kĩ we, ĩ? Aya, oige atĩ atĩ ngũkoma ndĩ na nguo. Ĩĩ. Ciakĩ? Yes. Akiuga tondũ atĩ oya andũ kũrĩa gũkomagwo andũ me nja mokage nĩgetha mokĩre ũtukũ mahote gũteng'era me kĩrĩa. Ningĩ ona ndigagwo atĩrĩrĩ, mũkoragwo atĩ mũkinyanĩtie hau na maũndũ maya ndũĩ. Ma atĩ we ũkamenya aingĩra nyũmba. Atĩ rĩrĩ. Ndũĩ rĩu thĩna ũrĩa ũroka nĩ gũkũ kũrerwo atĩ mũtingĩamba kũmenyana na mũndũ mbere ya gũtuĩkĩte atĩ nĩ mwahikania. Until rĩrĩa ũgatuĩka atĩ nĩ mwakĩhikania. Tacokera handũ we twoiga atĩa? Nĩ haha hakwĩrwo atĩrĩrĩ, mũndũ bataire kũmenyana na mũndũ ũndũ makĩria, mũtatuĩkĩte atĩ nĩ mwahika, nĩ mweka ũhiki. Haya, nũ ũraiga? Nĩguo, kaingĩ kanitha-inĩ thiĩ ũkore ũnjĩre kana kwĩ mũndũ ũkaigua ĩkwĩra atĩ nĩ ũbataire gũthiĩ gũcera kwa mwanake. We ũĩ mekĩte atĩa acio marauga? Arĩkũ? Acio marauga ũguo, we ũĩ mekĩte atĩa? Kaĩ arĩa maramũtara kĩrĩkũ marauga? Nĩguo ndĩroria we ũĩ mekĩte atĩa? We ndũĩ. Na niĩ nĩkĩo ngwĩraga atĩrĩrĩ, hatutaki advice yenu. Aca, aca. Ĩĩ. Ĩĩ. Na mũrenda gwĩka ũhiki wa kanitha? Atĩrĩrĩ mũthuri, nĩkĩ ũritũhagia maũndũ ũguo? Ĩĩ. Tondũ rĩu rĩ, angĩkorwo nĩ ũrenda gwĩka ũhiki, ta rĩu mũndũ ta Mũthoni rĩ angĩtuĩka nĩ agwĩka ũhiki, nĩ akwenda gwĩka ũhiki wa kanitha rĩ, athiĩ a introduce kana gwatuĩka ũyũ nĩwe mwanake ũrĩa ũramwenda rĩ, mabataire kuonania rĩngĩ kwaya-inĩ, youth-inĩ. Angĩũka niĩ ndĩmũtare ingĩmwĩra amba ũmenye mũndũ wega Mũthoni. Tiga na ũhiki menya mũndũ wega. Mũmenye wega biũ. Ũguo nĩguo teaching ya kanitha ĩrauga. Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, ũraiga ũhoro wa teaching ya kanitha. Yes. Na ndirarega. Ona ndirarega ĩyo nĩ teaching ya kanitha. No in real life rĩ, hagĩrĩirwo gũthiĩ atĩa? Okay, tiguo habataire gũthiĩ, no rĩu Follow live life. Thikũ ici ti kũru mũno. Acio marathomithanagia ũguo mathomithagio hĩndĩ ya a Jews. Ayahudi. Yes. No rĩu thaa ici no nginya ũmenye mũndũ wega. Yes. Ũgathiĩ ũgaikara gwake ta thikũ igĩrĩ. Yes. Ũtahikĩte? Ti atĩrĩrĩ, ona ũngĩgwo kũhika. Ta ũikare tarĩ kũhika. Rĩu mũthoni angĩũka ũguo nĩguo ũngĩmwĩra? Ngĩmũtara. Acoka nguga gũkũ atĩ aracokire kũmenya mũndũ ũcio ti mũtane. Na hĩndĩ ĩyo amwĩkĩrĩte nginya mbete. Amwĩkĩrĩte nginya mbete. Mũndũ ũnjũrĩga ihinda rĩtarĩ kũraihu mũno wĩrĩga gũtigĩrwo honeymoon, mathiĩ honeymoon. Mũndũ nĩ aiganie ndĩramũhĩngĩca no nĩ hakue. Ti kwega rĩu thikũ ici. Menya andũ nĩ marehitha mũno. Yes. Yes. Ũkamenya mũndũ mwathiĩ honeymoon mũthenya ũcio hwaĩ-inĩ ũcio. Nĩguo aracoka gũcoka na gũkũ ũkiuga Ndwamenyaga. Atĩ ona nĩ ũracokire kwĩrwo nĩ orire hĩndĩ ĩyo gwathiagwo. Yes. Ta imagine mũthuri waku mũgogoteni igũrũ. Agatwanwo. Na nĩ akũhikĩtie. Kana arakora ndũkamake nĩ egũthiĩ egwĩtwara thibitarĩ. Na mwĩ honeymoon. Mwĩ honeymoon. Nĩ arĩtie na ndagĩtarĩ, nĩ amenyete ndagĩtarĩ mwega. We menyaga mũndũ gaku. Yes. Menyaga mũndũ gaku tondũ rĩrĩ. Ndũgakĩreke pastor akĩmenye. Atĩrĩrĩ, ta reke nyambe ngũteithie ngwĩre. Ũngĩũria Kenya ĩno andũ arĩa ona matekĩte ũhiki ũcio wa kanitha nĩ waingĩ. Na ti akuũ. They are not dead. Me included. They are not dead. Yes. Yeah, we are still practicing and trying to know one another. Yes. And then we go to the church. Yes, later. Yeah, of course. Yes, later. Yeah. Nĩgetha ciana ciaku igakorwo irĩ ũmwe wa arũgamĩrĩri. Rĩu thĩna nĩ hau atĩ ona nĩ tũkĩgĩte ciana nĩ kuga ithuĩ nĩ tũthongete gũthonga. Ndũgathiĩ gwethanga mapage boy anga na ndũ. Agwĩka atĩa? Rĩo no ngĩkĩigua nĩ tũrahikanirie na wakanitha na ndũĩ. Wĩragwo ũgerwo atĩrĩ kamũndũ kau karekire ũhiki wa ndwana. Akĩrĩ o kũrathimĩrwo. By the way. Andũ maritũhagia maũndũ. Yes. Namba nene ona ĩno ũrona magĩthiĩ gwĩka ũhiki mekĩrĩte nguo icio cia white rĩ. Andũ acio magĩkorwo matindĩkanĩte gũtindĩkana. Ma, ona mahikanĩte ihinda inene rĩngĩ Nginya mũico gũkĩra wa ona mweri. ona arĩa mahikĩte. Ũraiga atĩa na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ona acio ũiguaga atĩ matihikanĩtie atĩ anga acirathire maũndũ maya tũreka. Ithuĩ ndĩrona maya rĩu tũreka atĩ mũthoni nĩ aratwĩra atĩ ena ũhiki. Nĩwanyita? Yes. Na nĩ aratwĩtĩra. Koguo kwĩna kĩndũ gĩtagwo, kwĩna kĩndũ gĩtagwo ũthoni. Wambe ũthiĩ wĩkwo. Tũke tume harĩ ũthoni. Tũthiĩ kĩ? Tũthiĩ ũhiki. Na rĩngĩ kana pre-wedding nĩgetha ĩkĩbandi ũhoro wa ũhiki. Exactly. Yes. Thikũ iria ingĩtarwo cia mũthoni akoragwo ahikĩte mbere ĩyo kwa mũndũ ũcio ũramũhikia rĩ. Mũthuri kĩrĩ thikũ nyingĩ. Rĩngĩ mweri nĩ weekend ĩmwe tu harĩ kweheria weekend ĩmwe ĩmwe ĩmwe. Nĩ weekend ciothe. No arugaga kũu. Agakĩmenya mũndũ wake atĩa? Agekĩra gauni ya white. Atĩ? Agekĩra nguo ya white. We tiga gũtũritũhĩria maũndũ we. Niĩ ndĩrenda kĩhiko gĩtheru. Kĩrĩkũ? Kĩu kĩrĩa kĩbataire atĩ mũndũ mwamenyana na mũndũ. Ambia na gĩaku mũthuri. Niĩ ngũgwĩtĩra very soon. Ambia na gĩaku. Wakwa rĩu. Ciana ithano down the line. Augĩtherete kĩrĩu. Gĩgĩtherete kĩ? Ngũmwĩtĩra gĩakwa very soon. Kũu ti kĩhiko. Aca. Aca. Kũu mũgathiĩ kũrathimĩrwo kĩhiko. O, ti ũhiki. We reke tũtigane na ũhoro ũcio we. Aro. Oh, yes. Rwĩmbo no rũu rwĩtagwo mũtondo wa wendo. Na rĩu ngũgwetagĩra ũhoro wa ũhiki rĩ. Rĩmwe harĩ tũmaũndũ tũigana ũna observĩte. Tũkonainie na mohiki. Tondũ he mohiki merĩ, thiĩte ũcio ndarĩ kuo, last weekend. Saturday. Na hau ngĩnjĩrĩgĩte gũthiĩ we o kahinda. Ũcio warĩ gũkũ gwĩtagwo, kĩrĩa gũkũ gwĩtagwo Runda. That's where it was. Yes. Na reke njuge, nĩ kũrĩ ũtiganu. Wa andũ aya mahotithagia nĩgetha meke ũhiki na andũ arĩa matahotithagia onakĩ meke ũhiki still. Arĩa mamwĩtaga mũke mũ celebrate hamwe. Invite only. No, there is a big difference. Tondũ naho rĩ, ũngĩtuĩka nĩ ũratũhotithirie rĩ, nĩgetha twĩke ũhiki rĩ, there has to be a way ya gũtigĩra nĩ watũ satisfy. Thĩ tiguo? Na nĩkĩo wonaga atĩrĩ, kwĩ maũndũ maingĩ mekagwo na nginya ona kũrĩa na ndũĩ na nginya mbica nĩ tũrenda tũkorwo ho nginya mbica-inĩ icio. Mũtuĩke involved tondũ mbeca cianyu ciĩ hau. Tondũ he nĩ twarĩ na WhatsApp group. Ona rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũiguaga gũkĩrũgamio group cia kamĩtĩ fulani na ndũĩ. Kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio. Rĩrĩa njĩrĩgĩte gũkũ werũ ũtarĩ ngirĩ. Kũu by the way ũhiki wekĩirwo compound-inĩ ya mũndũ. Guo mwenye compound-inĩ. Gwake mũciĩ. Gwake. Mũciĩ. Mũtungatĩri arĩ wa gwĩtwo. Nĩwanyita? Oke mũciĩ eke igongona rĩrĩkũ? Rĩu. Eke igongona rĩu. Mũirĩtu ndarĩ kũndũ arutagwo. Aca. Arĩ o kũu. Arĩ o kũu. Nĩwanyita? Na ũhiki ũcio wekirwo thaa 8. Thaa 8. Nĩwanyita? Yes. Thaa 8. Nĩguo ũhiki ũcio wekirwo. Na 11 twarĩ arĩu. Yes. We were drunk. Yeah. Oh, arĩu. Oh, ti arĩu. No, we were drunk. What are you talking about? Na gũtirĩ kĩndũ mwarutĩte? No, nothing. It was just invite. Yes. Yes. And I happened to know the guy. Yes. Yes. Maũndũ very simple. Yes. Rĩu ũyũ waku tondũ no nginya ũgatwĩcia indo rĩ, mũhiki agokĩra 11. Anjiguaga matikomaga nĩ ũndũ wa kũrara agĩthondekwo. Nĩgetha akona araihio ndwara. Na makeup. Na ngari nĩ cia kũhoya. Ĩrĩa ĩrakua mũhiki nayo ĩna mũrebi ũngĩ. Nake aranyuaga ĩtagwo atĩa ĩrĩa ya Keno? Ũnjei. Ĩtagwo ũnjei ya Keno. Nĩkuo aranyuaga. Kwoguo na ndanokĩra mathaa. Nĩ aracereirwo nĩ gũkĩra. Nĩ aracereirwo nĩ acereirwo nĩ gũkĩra. Tondũ kwĩ mũini ũrainaga kũu. Kwĩna ngari iragemio. Na magatũrutaga mawĩra maingĩ mũno mataira kũrĩa marĩ. Nĩ ũndũ wa iki. Kwĩna ngari iragemio. Nĩwanyita? Yes. Kwĩna ngari ireka atĩa? Iragemio. Iragemio. Kwoguo hena mũgemia. Wa ngari. Icio ĩyo nĩ cost ĩngĩ igũrũ mũno. No, where we were, there were no cars. Yes. It was just our vehicles. Na ũkĩingĩra ngĩti kana harĩa ũrekĩrwo, wĩna kandi ũhetwo ũkerwo ĩno nĩyo ũkonania. Ũkonanio nĩgetha wĩke atĩa? Nĩgetha ũingĩre. Nĩgetha ũingĩre. Ndĩrenda nĩgetha tondũ nĩndĩranjĩrire nĩ ũgwĩka ũhiki rĩ. Ndĩrenda gwĩka ũhiki. Ũtige ningĩ gũtũkuithia mũtharaba ta Kristo. Mũciĩ, ũhiki ona no tũwĩkĩre hau haku nja na tũrĩkie ng'ano. Tondũ rĩu rĩ, ũgokĩria nyina, ta rĩu nyina anga nĩ agĩrĩirwo kũrutwo kũ? Ĩ kwao mũciĩ. Ararutwo kwao tondũ wa kĩ? Kwao. Mĩaka ikũmi ũtũrĩte nake athiĩ akahithwo rĩu. Na moka mũirĩtu arutĩtwo. Kana mwathiĩ thubukia. Ainĩrwo. Na arĩrwo macuka. Arĩrwo macuka, ainĩrwo na to kuma tu. Aca. Mũira, mũhingũrĩirwo ngĩti nĩgetha mwĩtĩkĩrio kũingĩra ngĩti-inĩ rĩ. Nĩ harĩ na rĩrĩ. Hena kĩndũ. Ti kĩndũ. Ngukumio. Corruption. Oe, corruption. Maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ aitũ. Yes. Maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ And you aitũ. know before that, no nginya angĩkorwo ngĩambĩte gwĩka pre-wedding. Atĩrĩrĩ, You see? ona ũka mũthenya tu wa ũhiki. Arokĩra thaa 11. Nwanyita? Yes. Acoke athiĩ atĩ anga nĩ athiĩ anga photo session. Anga ndũĩ. Yes. Let me tell you. Ũndũ ũrĩa wangenirie na gũkũ ndakwĩra Runda rĩ. Yes, they left. Yes. For photo session. Yarĩ ya 30 minutes. Yes. Only. And they were back. Yes. Na gũtiarĩ ũrĩrĩ. Na gũtiarĩ nyũngũ ĩyo mũheanaga. Ta rĩu nyina nĩ mũndũ wa kũheo nyũngũ. Ũyũ ũngĩ ũyũ ũka ũhiki wakwa ũkoka na kĩ, tondũ ũgoka na kĩ, tondũ nĩngakorwo ndorete. Ĩhĩ, ndĩragũka na mbahaca. Mũrabatara mbia mũno. Mũtirabatara nyũngũ. Na mũiko, atĩ na kĩondo. Na gĩtanda. Wana ũcio nĩ ũkwendwo ũnyihanyihe. Na aciari matũhe gĩtanda kuonania atĩ rĩu nĩ atha, atĩ kĩrĩa gĩake kũrĩa nĩ gĩathario. Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ. Na mĩaka ĩyo yothe, mĩaka ikũmi na kĩndũ tũikarĩte ndirĩ Nĩ ũcenjetie itanda maita matatũ. Mangĩkorwo maigĩte kĩu gĩa gwĩka atĩa? No, you see, andũ nĩo mara complicate maũndũ. Rwajita. What we need more is angĩkorwo andũ nĩ mahikanĩtie rĩ, ta rĩu niĩ ũguo hikĩtie nyina wa Brian, ndĩrabatara kũmwĩkĩra ũhiki rĩ, ndarabatara kũrutwo kũndũ. Ah, mũrĩ o kũu mũciĩ. Arabatara tũrĩ o kũu mũciĩ rĩ. Mwĩte mũtungatĩri. Atĩ ona to gwĩta mũtungati, ona okorwo no tũgũthiĩ kanitha-inĩ rĩ, tũthiĩ kanitha-inĩ na atige maũndũ macio maingĩ. Na gwakinya atĩ nĩ ũhoro wa iheo rĩ, ona mwena wa gwitũ rĩ, ĩ gwitũ tondũ nĩkuo magokanga na andũ ĩ, na nyũngũ anga na kĩ, ndĩmere atĩrĩrĩ, matare nyũngũ ĩyo na mũiko ũcio nĩ mbeca cigana, mekĩre mbahaca, macitue mbia. Tondũ rĩu rĩ, gwakwa ũreciria ũragĩte nyũngũ cigana akengimĩra? Ũkĩgũraga. Ĩngĩgũraga. Wagĩkimaga. Marehe ĩngĩ yake. Kamũndũ ũrarĩaga mũkimo. Wagora rĩa wa kũgũra, tũrarĩa wa kũgũra. No, guys are complicating things. Mũndũ ũcio anogaga, reke ngwĩre, mũhiki anogaga, akanoga na mũhikania. You can you imagine a whole day? Ũcoke rĩu ningĩ mwathiĩ harĩa kanitha-inĩ rĩ, nĩ kũrĩ ahunjia angĩ merutire matikahunjia mũthenya ũngĩ, gũtirĩ ũhiki ũngĩ ũroka. Koguo mũthenya ũcio nĩguo agũthoma Psalms. Ona nĩ njĩrĩgĩte ũngĩ, but by the way, twaingĩrire kanitha-inĩ thaa 4 nĩguo twatonyire. Twaumire thaa 8 na nuthu. Thaa 8:30. Wanyita? Nĩ ũndũ wa kĩrĩa wa mũtungatĩri rĩu harĩa here and there. Nĩ ũkuona? Gwakinya nĩ gwĩkĩra namba kĩrĩa gĩtagwo kĩ mbete, akamba kũrũgamia mbete, rĩu ningĩ ambe atarĩrie ũhoro wa mbete. Andũ aya mbere ya mahikanĩtie rĩ, nĩ mokaga, nĩ mokaga na nĩ mokaga gĩthomo, nĩgetha mathome maũndũ marĩkũ? Macio. Macio. Ũtia gũtũraihĩria rĩu ningĩ mũthenya ũyũ nĩ waguo kũhũthahũthĩrio, especially mũhiki. Tocio rĩu ndakwĩra mathaa ma kĩrĩa ma evening, she was not there. Yes, nĩ kũnoga kũrĩa anogete. Nĩ kũnoga. Coke hoke MC. Nake amwĩkithia mandũ indo hau kũina. Amwĩkithagia nginya press ups. Reke ngwĩre. Arenda kũgeria clip ciake cia advertisement cia wĩra wake wa MC, arenda gũciĩkĩra kũu. Aciĩkĩra gatagatĩ ka njĩmbo e hau. No, no, no. No, atĩrĩrĩ, even if the day is supposed to be more memorable, there are other ways cia kũmĩtua rĩu memorable. Ti kũrogithia mwana wene, ũcoke ũrathiĩ to the length. Kata ta rĩu, let me tell you, nĩ mohiki maingĩ thiĩte, ũgakoraga gwakinya mahinda ma hwaĩ-inĩ rĩ, ngari ya ĩrĩa ĩgũkuĩte maids of honor ndĩrĩ ho. Tondũ ũrĩa ũraheanĩte nĩ etirie. Nĩ etirie na akũra. Atĩ nĩ etirie, ona no okorwo nĩwe uma nayo. Nĩwanyita? Akũra. Ngari ĩrĩa rĩngĩ ĩrakuĩte mũhiki, tondũ nao nĩ yakũhoywo, nĩ akire atĩa? Nĩ etirio. Nĩ etirio na Kana nĩ thire. Nĩ thire. Tondũ ngari ici, ngari cia gũkombora, nĩ ngari iheanagwo nĩ kĩ? Nĩ andũ. Nĩ arata. Rĩu kũngĩtuĩka atĩ igongona rĩu nĩ extend mũno rĩ, andũ nĩ mambagĩrĩria gwĩka atĩa? Gũthiĩ. Gũthiĩ. Ũgakiraga ũkaiguaga ĩhĩ, mũhiki no etheirwo kĩ? Ngari. Ngari. Kana aciari. Kana ũkaiguaga atĩrĩrĩ, ĩhĩ, mũhiki nĩ anengerwo ngari ĩgũkuĩte kĩ? Ĩgũkuĩte mũhikania. Rĩu mũhikania nake rĩ, nĩ wakĩmenya ũgagĩethwo ngari ĩrĩa gwĩka atĩa? Ĩkũmũkua. Ĩgũkĩmũkua. Yakoneka ngari ĩrĩa njegega hau rĩ, nĩ pickup ĩrĩa ĩkũrehete irio, agĩkĩrwo ĩyo mũngĩmwĩka atĩa? No rĩu ona Na ngari nĩ ithire. Ona maũndũ macio manene makuga atĩ ũrathiĩ extent yako, ũkaigua mũndũ ũhoete ngari 20 rĩ. Nĩho andũ nĩ mahoyaga mĩtakaya. No ũkarora tondũ nĩ thiangĩte, ũkona gwĩkinya ithaa-inĩ, tondũ naguo mohiki nĩ ma-extend, ũkaigua nĩ thinacara na andũ. Yes, true. Ngari icio ciethaga ũgaciaga. Ĩ wonaga maids of honor menyitĩte ũguo. Magĩetha atĩ magũthiĩ atĩa. Megũthiĩ nakĩ? Ũkaigua ĩhĩ, nĩ twĩke ũguo ĩ, tarora kaha no honeke matatũ ya wakadeba. Akamatũra ite icio igũtigara. Tũkũrĩa mũthenya nĩ ũrĩa wĩkire atĩa? Ũraihire. Ũraihire. Ĩ tondũ rĩu rĩ, naho ũmenye nĩ mũthenya wa Saturday. Na kaingĩ na kaingĩ arĩa maheanaga ngari icio ti andũ ahonoku. Aca. Nĩ mũndũ ũrenda rĩngĩ akũheanaga nĩgetha arĩcoka gũthiĩ atĩ hwainĩ by 6. Yarerĩtwo by 6 ĩgũkorwo ĩcoketio. To ũguo, kaingĩ na kaingĩ no karora ngari icio ikoragwo nene. Okorwo ndũrĩ wamenya, nĩ ene makoragwo nacio. Waheana ngari ũgathiĩ, we nĩwe ũgũthiĩ gũkua. We nĩwe ũgũthiĩ gũkuana, ũguo nĩguo mekaga. No rĩu mũndũ ũyũ rĩ, rĩngĩ ena visa. Na amĩethete wiki ng'ima. Na amĩethete a whole week, ũmũige hau. Ĩĩ. Ĩ, na hena mũndũ ũmwetereire bypass. Na nĩ arona maũndũ marĩa mothe rĩu mauma very important mothe rĩu nĩ mahanĩte ta mathira. Yes. Ĩĩ. Ũkoraga akĩmĩrutĩra ĩtagwo kĩ? Mahũa. Mariboni. Mariboni. Ĩĩ. Hau rendi igũnja. Ĩĩ. Ũkarigwo atĩrĩrĩ. Kayauma kũ? Agũra nje kũhiki kangĩ nyuma nayo na ndatiga gatathirĩte. Ĩĩ. Waitha. Yes. No ambata na gũkũ. Na gũkũ ũguo. Ĩĩ. Kũrĩa gũtarĩ atĩ maũndũ macio ma WhatsApp group na andũ ĩ. Ĩĩ. Things run very smoothly and very Yes. fast. Yes. Smoothly and very fast. Ĩĩ, na ona ũkoraga MC, wĩra wa MC ti entertainment. Ti Acha. ti ku entertain. Ndwĩ thĩna. Eh? Thĩna ũkoragwo wĩ rĩrĩ. Ĩĩ. MC he kaũndũ anyitirwo nako Ĩĩ. gatakoragwo arĩko. Yes. MC anyitirwo tarĩ comedian. Ĩĩ, nĩ mũndũ wa gũka gũthekania. Mũramwenda oke amũthekie. Ĩĩ. Whereas that's not the whole essence of an MC. Yes. MC nĩ gũtigĩrĩra na nĩkĩetagwo master of ceremony. Yes. Atigĩrĩra igongona rĩu nĩrĩeka atĩa? Nĩ rĩarani ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩrĩarani ũrĩa kwagĩrĩire. Ĩĩ. You are getting it? Yes. Rĩu na gũkũ gũtikoragwo na ũhoro wa mathekania. Aca. Aca. Yes. Things move very fast Oigua, and efficiently. At this juncture, Yes. I want to call upon Yes. the bride. Of course. Aka bla bla bla. Ĩĩ. Na akarĩkĩria hau. Na akarĩkia rũgano hau. Ĩĩ. Yes. Okorwo Mũrĩkagia ũhiki mũnyitĩte kĩrĩa mũcokanĩrĩria moko gatagatĩ ga gĩthũri. Yes. No ũhiki ũgeka atĩa? Ũgathira. Na igongona rĩgeka atĩa? Rĩgathira. Rĩgathira. Rĩu kũrĩa reke ngwĩre nĩ wĩtwo tondũ nĩ wonirwo. Ĩĩ. Kũrona gũkũ mũndũ ũgũkĩte nĩ Mansaimo ũrĩa wa Kameme gũkũ. Ĩĩ. Na ndĩngwendaga oke amũgeithie. Ĩĩ. Ukaigua ati DJ mweke ngoma moja akikuja. Mweke ngoma moja akikuja pale. Akuja na style. Kuja na style. We abocoka, Mansaimo abocoka coka ũka na ikinya. Rĩu rĩ ũgagĩthira rĩ? Mũndũ uma na mũndũ ũkũigĩte handũ rĩ, marĩona na thaa cigana? Nĩgũtiga, nĩgũtiga. Na githĩ bride maid na githĩ matiatigwo? Nĩmagwetherwo waro kana. Ĩrĩ to metheirwo waro kana. Tondũ ũrĩa mũrenda rĩ, mũrenda mũndũ tondũ kwĩna andũ a gĩcagi rĩ. Ĩĩ. I don't know, ndiũĩ kũrĩa maũndũ maya maumire. Ĩĩ. It's supposed to be a simple event and a simple thing. Yes. Koguo nĩkĩo ndaheana ũhoro ũcio tondũ ndĩragĩcia nĩwe next culprit. Ĩĩ. Rĩu ndũngĩthiĩ gwĩkithia awakaba maũndũ ma mũthemba ũcio. Aca wakwa tondũ the style is different. Yeah. Very different. Yeah. Yes. Na ndũgagĩtinde rĩu ningĩ hau atĩ anga kĩanga anga ciathire ciaikũrũkire, anga ũrorete atĩ kĩrĩa ndĩrakũrehera. Niĩ ndiĩ kĩndũ ingĩkũrehera no ngũreheire mbia. Ona no ngũnengere mbere wĩigagĩre. Ĩĩ, hĩndĩ ĩyo nakuo rĩu kwagĩire another method, ũgoka ngathiĩ okorwo nĩ ta harĩa rĩngĩ ngathiĩ Ũkaiga, ũkaiga supermarket. indo iria tũgũkũgũrĩra. Ĩĩ, nĩ ngoka hagekĩrwo, we wathiĩ hau ũkoria kata, list ya kata ĩkũ. Then you come ticking, you see the tick, the ticked things. Ũkarora hau atĩ Ũkarora kĩa nĩkĩ gĩtarĩ ticked. We ũga pick one. Ngagũra. Yes, from there you just pay, nĩ ikanderivwo. Nĩ ikarehwo. Ĩĩ, no kũrĩha ũkũrĩha, warĩha ũkaheo rithiti. We ũgĩũka rĩu ũgũka kũndehera rithiti. Ngũre, ngũre nĩ atĩ nĩ ndĩrakũgũrĩire microwave. Ĩĩ, ndũĩ rĩu we ũgũka rĩu no kwandĩka ũkwandĩka Nĩkĩ Mansaimo. ũngĩandĩka rĩu ũtarĩ? Tiguo ndĩrakĩrigwo nĩkĩ ũgũthiĩ kwandĩkithia kũu. To na githĩ to ũkora. Ũgũkora kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ double door fridge. Oya atĩrĩrĩ, ũkora nĩcio ciandĩkĩtwo hau. Ndakwĩra thĩna nĩguo ũtũmaga andũ mathiĩ to that extent. Na Ti kwenda. washing, na washing machine. Ti kwenda by the way. Na blender. Na blender. Nĩ kandĩkwo nĩ ĩrĩkũ ya Electronics. Ĩ nĩ ya Von. Ya Von electronics ciandĩkĩtwo hau. Ciandĩkĩtwo. Wanyu nĩ wa andũ akũrũ. Waku nĩ wa andũ akũrũ. Koguo rĩ, ndũgĩtuĩka atĩ tũrakũhe, tũroka hau atĩ twandĩkĩre atĩ tũkũgũrĩre atĩ anga Mĩkondoro na mĩrĩ na marĩrĩ. Atĩ blender. Ĩĩ. Na wĩna mburoti Juja. Yeah. Ũkendia mburoti ĩyo wĩgũrĩre indo icio. Wĩgũrĩre indo icio. But it is, Nĩmanogaga. by the way, nĩ ĩkoragwo ũngĩthiĩ ũthiĩte ũhiki ũcio wa ũyũ wa na gũkũ igũrũ rĩ. Ũcoke ũthiĩ wa middle class rĩ. Ndũngĩenda ũkanacoka ũcio wa middle class. Nĩ ũnogaga, Ndũngĩenda ũkanacoka. nĩ ũnogaga mũno. Ndĩrakwĩra thaa inyanya. Yes. Thaa inyanya. It was just a 2-hour event. Yes. 2 hours Ĩĩ. event. Ĩĩ, na And it was over. Thaa ũrĩa ciandĩkĩtwo program-inĩ nĩguo Ũguo nĩguo irarũmĩrĩrwo. iratwaranwo nacio. Ĩĩ. Na rĩu ũcoke ũmenye atĩrĩrĩ, rĩngĩ na rĩngĩ rĩ, tondũ rĩngĩ ũkoraga ũhiki wauma Let's take for example ũhiki ũkũhikanagĩrio Kiambu town. Wanyita? Yes. Nĩkuo kũhikanagĩrio. Ũgacoka ũkaigua photoshoot nayo rĩ, nĩgetha ũmenye andũ acio no makorwo makaũndũ bani rĩ, ĩ keno. He andũ macagũrĩte keno photoshoot. Na ũmenye photoshoot ĩkoragwo ĩ rĩrĩ, ĩkoragwo ĩ gatagatĩ ka andũ gũkinya harĩa reception. Nĩwanyita? Yes. Na, kana kuma kanitha-inĩ na gũkinya reception. Ĩyo nĩ yagũkorwo ĩ distance kana ĩ time ĩrĩa yagũkorwo ĩ ya photoshoot. Nĩgetha mũtigatuĩke nĩ mũgweterera mũhiki mũno. Tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩkwo mũhiki atacoke atacokete. Atokĩte reception. Atacokete, atokĩte, nothing moves on. Wanyita? Gũtirĩ ũndũ ũngĩ wĩkĩkaga. Na nĩkĩo wonaga mathaa maya mothe mekaga atĩa, tondũ thiaga ũgakora ndwĩ barati yaku. Ũgakora atĩ mũgĩthiĩ keno harĩa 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 toro harĩa rũirũ toro rĩ, wakora rori ĩgũire hau. Nĩ kũnyitanire. Mũgwĩka atĩa? Ũkonaga ngari yandĩkĩtwo anga ũũ wenzi ũũ, ũkoria aya mathiĩ photoshoot. Atĩ just married. Mũrũgamĩte nao njamu-inĩ. Ĩmwe jamu-inĩ, just married.